ambĩrĩirie kũ perform kana kũina arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 13 nĩguo ambĩrĩirie gũ perform mbere ya andũ, na rwĩmbo rwake rwa mbere biũ rwetagwo Hello I am Dolly, na arũrekereirie kũrĩ mwaka wa 1967. Thutha ũcio nĩ acokire akĩrekereria rwĩmbo nyĩmbo nyingĩ ta Jolene 9 to 5 na rũngĩ rwĩtagwo I will always love you. Dolly Parton mũtũrĩre-inĩ wake wa wũini ahotanĩte ngũga 11 cia Grammy Awards. Grammy nĩ ngũga cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa wũini na ũthaki wa thinema, na anakorwo ahetwo ngũga itiganĩte. Anehotanĩra honorary Oscar mwaka ũcio ũrathirire wa 2025. Anakorwo thĩinĩ wa thinema iconic film yetagwo 9 to 5, na nĩ agĩcokire kĩambĩrĩria Dollywood Amusement Park kũrĩa kwa Tennessee. Nĩ ta kũndũ gwa gũthiĩ andũ gũthiĩ gwĩkeneria, nĩ wetagwo Dollywood Amusement Park. Na Dolly Parton nĩ ahikire kũrĩ mwaka wa 1966 na magĩikarania na mũthuri wake wetagwo Carl Dean nginyagia mwaka wa 2025 kana last year, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio arahurũkire. Haya, Dolly Parton akuire ũmũthĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa 8 mwaka ũyũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Tũgũtũra tũmũririkanaga Dolly Parton, na andũ othe mendete country music ndigwĩciria he mũndũ ũtoĩ nyĩmbo cia Dolly Parton. Rwĩmbo rũrũ rwa Coat of Many Colors nĩ rũrirĩtaga na mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno, nĩ andũ aingĩ maiguaga rwĩmbo rũu ũguo makaririkana ũrĩa twekagĩra inyatha ciĩna matoci na gũkũ thutha-inĩ, ũrĩa twahũragĩrwo nguo iraka hĩndĩ ĩrĩa twakũraga, nĩ tondũ aciari matiakĩrĩ na ũhoti ũcio mũnene. Andũ nĩ hĩndĩ mokĩte makĩikaraga kamũtũrĩre kegega atĩ nĩ wonaga mũndũ ena nguo cia megariũrĩra, nĩ ũkuonaga kuo ga gũthiĩ kanitha, nĩ ũkuonaga kuo ga gũthiĩ thukuru, nĩ ũkuonaga kuo ga gũthiĩ handũ hangĩ, ga gũthiĩ mũgũnda. Tene nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ, nĩ wakoraga mũndũ kũrĩa andũ mathiaga nginya na nguo cia thukuru kanitha, na nguo ĩyo ya thukuru ti atĩ wathiĩ nayo kanitha nĩ tondũ ũrĩa ĩrĩ njega, onayo ĩrĩ na iraka nyingĩ ũguo. Nyĩmbo cia Dolly Parton nĩ ciahutagia mĩtũrĩre, nĩ ciatũmaga andũ mone hihi especially rũrwa Coat of Many Colors rũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũringana na ũrĩa andũ makũrĩte. No igua rĩ mwana wa kana harĩ ciana 12 na no kũimagine family ĩyo yatariĩ ta atĩa mũciari na ciana 12 na nĩ egũcirera acoke acithomithie. Ũguo nokĩo ambirie gwĩtũma oro tene arĩ na mĩaka 13 akĩambia gũ perform thĩinĩ wa stages nene, na hau no ho rĩtwa rĩake rĩagĩthire rĩkĩmenyekeire, na Ngai aramũheire mĩaka 80 ya kũinĩra andũ na gwĩkenia andũ, na akĩhurũka ũmũthĩ arĩ na mĩaka ĩyo 80. Tuge arohurũka thayũ mũini ngũthi Dolly Parton. Ndũngĩciria ũhoro wĩgiĩ country music ũtagwĩciria ũhoro wa Dolly Parton. That I was so proud of. As she sewed, she told a story from the Bible she had read about a coat of many colors Joseph wore, and then she said, perhaps this coat will bring you good luck and happiness. And I just couldn't wait to wear it, and Mama blessed it with a kiss. My coat of many colors that my Mama made for me, made only from rags, but I wore it so proudly. Although we had no money, I was rich as I could be, in my coat of many colors my Mama made for me. So with patches on my breeches and holes in both my shoes, in my coat of many colors I hurried off. Tũrathiĩ na mbere na gweterera mũmbunge wa kũrĩa Gatundu North Mheshimiwa Njoroge Kururia kũnjĩraga arĩ o Nyairobi ĩno he handũ akwamĩte, no nĩ egũkinya anytime nĩgetha tũkorwo tũgĩcira ciĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma na ũteti wa bũrũri, na nginyagia no ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Gatundu North, project iria iragĩthiĩ na mbere kũrĩa Gatundu North, na hihi no tũkũmũrĩka na maũndũ matiganĩte. Nĩ gũkoretwo na ciĩko cia ũici wa
kahua ona horo wa macadamia indo iria tugane cikorwo na value iguru tita waru kana mboga indo icio cikaragwo migunda-ini muno makiri ikorwo miti-ini wanakora horo wa macadamia mikorofia ni gukoretwo na ciiko nyingi cia uici ucio wa high value crop kuria mwena wa Gatundu North ni kwirega kuiywo kahua kuria Githofokoni Coffee Factory igegania Multipurpose Factory onakuo ni kwirega kuiywo Kiriko Coffee Factory na igigiri uguo ni cirega ni kwirega gukorwo na njama ya kugeria kuiya nginya kuria Gatei Tea Factory njama cia kuiya kahua uguo wona rike ukinye tukorora na nginya uhoro wigi tabarira cia uthii wa na mbere ira irathii na mbere ta barabara ya Thika Magumu Road ira yumite haria Jomo Kwega uguo nginya kuria mwana wa Magumu Kahata Gacege Kibaũ-ini iyo ni barabara ingi nere ni part ya Mau Road kuri na barabara ingi itagwo Kururia Road ni gutwire yo itanitio nake kana no irathii na mbere kuma gukura Gatukuyu Makwa Gakui nginyagia Ng'etho tukwenda kumenya ikinyete ha na horo wigi compensation ya andu aria mahutirio ni waki wa Karemeno 2 dam hihi andu acio ni maheirwo kihoto kiao ni monire ni maheirwo mbeca cio na ikorwo kuri matigirirwo hihi mihango ya gutigirira ati andu acio ni mona kihoto kiao ikinyete ha uguo wona rike ukinya ni tukura macio mothe na to macio tu maria maingi muno tumwitire ni horo wigi uteti ni tondu uteti naguo ni ukoretwo ukinyitite thinga muno uteti wa gitaru kia Mount Kenya na on uteti wa guothe bururi-ini. I will always love you. Mothe ni tukuna watho tuthikiririe nyimbo igiri kana ithatu cia Dolly Parton aritanjire mwe ya gutia wini wake. Now that I wrote, this is a song that I had out a few months back, and hope maybe you might enjoy this one. In everybody's life, there's a special person that you love more than you love anybody else. This is a song about that special person in my life. It's called I Will Always Love You. Should stay, thank you, I would only be in your way, so I'll go, but I know I'll think of you each step of the way. Na gwicire mweshimiwa Kururia korwo ni amenyete uhoro wigie Wigo agire mukinyu ni tondu Wigo iratuikania kundu guothe taxi cia Wigo gutira makanie kuria ucereirwo tukireirwo kuria Mboco-ini kuria matura-ini maria meduma muno Wigo irahungura nginya kwiga kugira angikorwo ucereirwo uri mucemanio ta mweshimiwa Kururia hihi ni wira wingihire haria ukurutaga wira kana hihi wakiriki wira ni mugithire dina na arata aku maundu macio mothe matikana kuigana kimako ni tondu Wigo haha ni tondu wa gutigirira ni ya kuhe mobility ire yagireire kana ni ya gukinyia haria urenda guthie na ihenya uria kuhotekeka na gutira makanie kuri ori raingira nginya kuria macinani thiini urukae kumaka murabatara o kuingira app-ini yaku ni tondu already ni urikite kumi download kugera App Store kana Play Store iri thimu-ini yaku raingirwo haria wa matha Kawigo karake hakuhi nawe gagukugera ihenya gagukinyia uguo ndukatithio kimaka
uguo andu mauga he gwitu gutuka ndungeinuka kana gwitu ni kwara winuka umagaragio ni meitu ni tondu ndungiona ngari bara ndungiona nginya muithikiri aca ndungeinuka riu andu aria marainuka na ngari cia mboga na ngari cia migogo ni tondu kwao gutire na njira kana means cia kuinuka riu we go ni yukite na kio tugaga when it matters we go na mwiniti Dolly Parton guciri na inspire aini aingi tondu ni kuri aini makoretwo makiina nyimbo cia country guko bururi-ini na ni ingi muno na ni gukorwo ngiuthakira rwimbo rwa Samido ni umwe wa aria mainite rwimbo rwa country na ni tondu woguo mheshimiwa ni arikia gukinya ni njui ni mundu wa kuiga iriko na ekurikia gukinya riu gutiri undu ungi ni turugami maundu mothe twambe tumuhe mweke wa kugeithania. Karibu sana mheshimiwa. Yes. Pole sana ndacererwo hanini. Ndi haria hendo hetagwo Gatundu North. Tuta wira nginya utuko. Kurora uria project ihana. Niguo. Na kuu nikuo gwetagwo kururia. Muthikiriria. Yes. Abotige mheshimiwa. He mundu anjirire atiriri. Ati kururia gwaku ri no nginya uke riu metha yaritwo no nginya muikare hanini twambe tweterere no nginya muthie hanini riu njoke gwetagwo kururia. Yes. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Nitwakena muno ni gukuona. Ndakorwo ndahutia uhoro wa maundu matiganite ma kuria gwaku na no wega mbere nene ugeithie muthikiriria warikio guo ri mbere tuingirite uteti-ini ri no twende tuhutirie uhoro wa project iria urathie nacio na mbere tuingire uteti-ini rwega niguo. Na riu ngiuge ni ndageithia muthikiriria wa Inooro FM njitagwo Elijah Njoroge Kururia mubunge wa Gatundu North constituency na riu ngiuge no ni former immediate MCA Ruiru Town, former chief whip Kiambu County, former caucus chair Mount Kenya MCAs Jubilee Party. Ndakiu ndahetwo ni Uhuru Kenyatta. Na riu ngiuge no ni immediate former chair wa lands committee the whole of Kiambu County. Na njokerie ngatho kwi Ngai na andu a Gatundu North na njuge okorwo ndui no nie tu Central Kenya ndathurirwo itari kiama the only independent MP tukwaritie uhoro waku hana tuka na ningwenda utuhutirie atiriri mbere uthiite ona project-ini uhotire kumanuva atia kuma biashara ward kuria Ruiru na wari na ituro icio ciothe wari nacio kuria county assembly-ini ugicoka ukiruga constituency imwe igire ithatu ugithie ukirugama kuria Gatundu North utari na kiama na ngitiga ciama ciothe ugitiria wave ya UDA hindi yo na ya Jubilee no ukirugama no ukihota ari othe marugamite na ciama icio na ciama icio ciothe nginya wave nginya Ruto nginya Uhuru nginya cioma ciothe wahotirie ata gwika uguo macimo maundu ni meri wa mbere utongoria makwe Ngai hau nima ucio ndu wa mbere mutongoria ciaragwo mutongoria kuma tene na gite giothe wiritwo ni ugaikarira no nginya ugaikarira yure kana ndiure no na koga ciringi bado na gutire mundu onomwe ungegiria uingire either wina thina kado na thina no nginya ugaikarira tondu mutongoria ti gutuika atuikaga mutongoria ni guciarwo aciaragwo no tongoria ni ndi wa kanitha wa APCA na ri thitugaga ati mutongoria mana iguru kwi Ngai uguo giciarwo nginya ukiongari ukoragwo uri mutongoria na jugu no watungataga muno nginya kanitha-ini ni ikoragwo ndi mwena wa praise and worship na ndi pianist ni hurite piano kuma 207 yes of course ni kuma 207 hurite piano ngahura Jesus Vina Resambu ngahura Maximum Miracle Audion Cinema wa Pastor Pius Moiro hende mwera guza radio yako ucio wahuraga kono kwa radio yako guza radio yako cha waiguo guo no wahuraga riu ucio ni nie riu ndahura piano yo wero pokea nini pokea gari pokea passport pokea ki na nini ni ndamubakaga na ninga yake jikwira tha no ndieciragia no ngoro ndi mwena wa utongoria ona rimwe ni gwikora mundu ekoraga gwathirie atia ukiuma riu kanitha-ini haria ukiona riu haha ni ndiabatara kwambararia mathagu makwa handu urasavu andu anini na njira ya woini na nginya ona kuhura keyboard yo namenya maita maingi andu akaniti kuri hora ingi urihagwo ni kwirutira ukiona ni ukurugama gituro kia MCA ni ndahuraga piano kundu gwitagwo makanitha-ini mau mothe maingi muno ni hurite makanitha maingi piu
maingĩ piũ Yeah. rĩu rĩrĩa ndarigĩrĩirie nĩyo ndakũra itagwo Jesus Wine korwo haha TRM Ndimiwe. ya Bishop Ndane na Mwai mũno. my friend na njuge atĩ kũu nĩkuo ndamenyire kwendia ngari Okay. tondũ mũhunjia wa kũu Bishop Mwai nĩ endagia ngari na nĩ importaga Okay. so rĩu nani nĩguo ndamenyire na ngĩambia na ngĩambia kuona ciringi yakwa tũnini ngĩgũra matatũ ndamiethera kũrĩa ĩkũrutĩra wĩra ngĩona nĩ taũni route 145 ĩrũgamagĩra Ruiru town ũguo nĩguo ndamenyanie na andũ a stage matatũ andũ a Ruiru rĩa mũico 2017 ngĩrũgama kũu Ruiru nĩkĩ tondũ tũmenyanĩte through biacara na gũikarania na andũ wega na makĩhe kura ndĩ wa Gatũndũ Nĩwĩtagwo social capital. citagwo social capital tondũ nĩ wega kuga atĩ ngĩthurwo Ruiru ndiarĩ ona kĩbanda na ndiarĩ nyũmba kuga atĩ nĩ ngĩakĩte kana broti nĩ favor ya Ngai ũkaiguĩrwo tha ũkahe andũ manifesto ũkamera kũruta wĩra ũrĩkũ ũgacoka waingĩra ũkaũruta andũ ka masonry ngari nĩ watigania nacio icio ndatigire rĩu mũndũ athiaga ngũyũkĩendia mĩgũnda rĩu ngari ndaiguire rĩu njata yaku ya batĩra biũ rĩu hau wĩra iti tondũ rĩu naguo mĩgũnda ĩkoragwo igũrũ wa ngari broti imwe no igũre ngari no ngari ndĩngĩgũra mũgũnda hau nama Yes. tondũ ngari nĩ na kũ-depreciate. rĩu nĩ thiĩte rũgendo rũnene mũno na Royal Media Services na mũno Inoro TV ĩkĩambia ngwĩciria niĩ ndanakorwo ndĩ customer mũnene piũ thĩinĩ wa Inoro TV individual customer Sure. mĩaka kuma rĩa igũrũ mũrango nginya rĩu na niĩ nĩ ndutĩte hanene na niĩ ngoragwo ndĩ mũrata wa Royal Media nginya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo twatĩĩka mũno nĩ gũkuona thank you very much tondũ nĩ njũĩ mana mĩhang'o mĩingĩ mũno Yes. nĩ njũĩ wĩ mchapakazi Yes. na kuoneka tu gũka haha tũcire tũnyihie hwaĩrĩ na nyitania maũndũ maigana ũna ndathiĩ macakaya ma mũndũ mwanake ũkuĩte na hau haitũ na ndingĩtĩrire tondũ agathikwo rũciũ rĩu no nginya ingĩthire Yes. na tondũ mothe nĩ makure Yes. no nginya ũngĩamanyitanĩra Yes. reke tũhutie hihi he kaũndũ ndaiguĩte ũkiuga Yes. ndiugana rĩmwe Mwezi Mwangarĩ nĩ ũkorwo wĩ comedian Yes. ndindamenya kana nĩ ũyũ ũguo ndiuga nĩ ũramenya nĩ ũkorwo ũrĩ comedian tondũ ũteti ũrĩa ũrathaka thikũ ici rĩ nĩgetha tũingĩre hau ha project rĩ Yes. nĩ ũteti wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno Yes. tondũ tiguo ũkĩharana na wayũ na ati gũkorwo atĩ wĩ ũrĩa wĩtagwo mbia na kwĩ kũrumia andũ Ĩni. ndonu ũinge ũthakaga ũguo mĩthako yaku ũguo ũkahota gũcomoka na kanyamũ handũ so thaa ici nĩ gatũ ũhotete gũcomora ngwairwo kuga atĩrĩrĩ au ha hoteti ũcio ũranjĩra ngwĩciria ũraria ũhoro wa communication my communication rĩu niĩ rĩ I'm a communication expert nĩ kwega kuga ũguo na rĩu niĩ thomeire thukuru I'm a leader by birth and a leader by profession. Yes. Niĩ thomeire leadership and management St. Paul's University ngambata nginya thaa ici Master of Business Administration USIU Nairobi campus ũguo rĩu niĩ ũrũgamĩrĩri nĩ management naguo leadership nĩ ũtongoria nĩguo thomeire na noguo Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ũguo ngĩkwĩra ũndũ rĩ nĩ ngoragwo ngĩmĩnja mũno na topic ĩmwe ĩtagwo communication na communication nĩ ugaga atĩrĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya nũũ ndĩrarĩria you must identify your target audience umenya nĩ ũrarĩria na ũramwĩra atĩa ũguo ũrĩa ingĩkwĩra we ti kũingĩra my brother ti kũingĩra my pastor ti kũingĩra Ruto na ti kũingĩra mũikia kura o mũndũ ũmwĩraga ũndũ ũrĩa ũmwĩgiĩ ĩtwega tarĩu niĩ ndĩ thĩinĩ wa social media platforms nĩ ngoragwo na account ĩtagwo Elijah Njoroge Kururia ĩyo nĩ yakwa itarĩ mũmbunge na itarĩ MC na itarĩ kĩ ũguo mũndũ ona mbĩtĩka kũguo ndagacia associate na ũguo nĩ niĩ na wandũ akwa Gatũndũ North ndĩmahingũrĩire account yao ĩtagwo Gatũndũ North Constituency nayo ndĩaragio ũndũ wakwa kana ndĩarũgama kana ndikarũgama ĩragwo wĩra wao ũrĩa maheire ũmũthĩ nĩ project ĩno tũreka ĩkinyĩte hana neno nĩyo post nayo ya Elijah ndĩaragio ũhoro wa maendeleo onaki kuu nĩ kwĩnogora na timu yakwa ya communication na ndĩmerĩte marie ũrĩa mekwenda macokerie mũndũ kũringana na ũrĩa oka mwega na mũru woka wĩ mũhunjia ũkĩra praise the Lord ũrĩa woka ũgũcabwo ũguo woka na kuu nĩkuo Kururia tondũ andũ no makugie
no makweherie nginya njĩra-inĩ ugie depression Yeah. ugie stress Sure. to ti andũ othe makwendagira wega na ti andũ othe makwendagira ũru Ĩĩ, na ti tondu ino ri cokeria mũndũ oria oka especially tawe tondu wĩ mũtongoria mwĩthĩ yes na Ngai nĩ akũrathimĩte wĩna maũndũ maku manene rĩ Ĩĩ. ngwĩciria ũguo noguo wĩna ũingĩ wa thũ niguo ũguo rĩu nĩ ũrabatara ũgĩ mũingĩ ini mũno wa uria kũhota ndi arata kũdeal nao. ingĩ Ĩĩ, noguo ndi thũ nyingĩ sure. ne ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ tũgĩkorwo tũgĩcindana Ehe. tarĩ ũrĩa twacindana nao niĩ twarĩ andũ 16 Gatũndũ North 16 yes arĩa mendaga gĩturũ kĩu ũikarĩte yes ĩĩ aha na nĩ wega ngwĩre atĩ thĩinĩ wa Gatũndũ North twĩ kura ngiri 72 na 72,000 ndaheirwo 15 ũguo ndĩ na andũ ta ngiri 50 matendaga thurwo we na aspirant yao ngĩrutithania hau wanyita rĩu Ĩĩ, ũguo rĩu rĩ rĩu niĩ nĩ nyendaga kũ understand ũrĩa kũrĩ nĩguo atĩ gĩcindano nĩ gĩcindano ũrĩa ũgũcinda acinde ũrĩa ũgũikarĩra gĩtĩ ikarĩre ĩti ũguo na mĩaka yaku yarĩkia rĩ harĩa Ngai ekuona Ĩĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkinya rĩ hau nĩho mũico okay. ũririkane backbone ya ũtongoria Ĩĩ. nĩ atĩ ũtongoria ũheanagwo nĩ Nĩ Ngai Ngai na ndũheanagwo nĩ kwenda kwa andũ rĩu nĩ rwĩmbo rwitũ rwa Idi nĩ nĩ ũgũthakĩra rĩu nĩ gũthakĩra rwĩtagwo atĩ rwĩtagwo ũtongoria mũtongoria oimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa Ĩĩ. andũ aha ndaumaga kwenda-inĩ kwa andũ ndaumaga kwenda-inĩ kwa ona ũngĩendwo nĩ andũ atĩa na Ngai nĩ aregete ũtuĩke mũtongoria Ĩĩ. ndũngĩtuĩka na nĩkĩo andũ arĩa magũaga gĩthurano Mhm. ti mahĩtia mekaga aca nĩ Ngai ũtatuĩte nĩ megũtongoria ihinda rĩrĩkũ O ihinda ihinda rĩu. rĩu na no weterere mĩaka mĩingĩ aha mĩingĩ piũ kwenda marũgama nginya maita matano atarĩ ingĩra sure nĩ agacoka akaingĩra na kwĩ mũndũ hihi ta William Ruto Ĩĩ, ũtarĩ wagwa gĩthurano ona kĩmwe kuma rĩrĩa aciarirwo yeah mũndũ hihi ta Mheshimiwa Kururia ndũrĩagwa ona kĩrĩkũ kuma rĩrĩa aciarirwo na ndarĩ ageria maita merĩ so nĩ Ngai nĩ Ngai ũcio nĩ ũhoro wa Ngai ũbangaga maũndũ make Ĩĩ. ta rĩu gĩkĩ kĩroka 2027 no thurwo rĩngĩ Ĩĩ, ngore mbunge na no ngwe ngacokio thutha wa mĩaka 30 kana njaĩ gũgacoka kũringana na ũrĩa ũgũikara maũndũ mau mothe rĩ nĩ Ngai by ũbanga the way nĩ ũradefend gĩturũ gĩaku of course yes hĩndĩ waugĩte atĩ andũ a Gatũndũ no thi atĩ anga ndaugĩte atĩrĩrĩ matithura reke ngũcokerere tacokera hau the history ndaugire part nĩ ĩkoretwo gwitũ rĩ Ĩĩ, tũtiendete mũno gũcokia MP mhm, ĩĩ no nĩ MP gũcenjia historia. atatũme mbere wakwa Mheshimiwa Waibara Ĩĩ, Mheshimiwa Kĩgwa Njenga Mheshimiwa ũrĩa niĩ ndĩrakũrire Wanjikũ wake. Wanjikũ wa Kibe othe mathiĩte one term actually mũndũ akiuga one term agĩrĩirwo kuga nja wa kũu kũngĩ no ti Gatũndũ North aca tondũ MP wa gwitũ atũrĩte one term ona ngĩthurano ndĩrerwo atĩrĩrĩ Ĩĩ, na ũririkane gũkũ mũndũ athiaga tamu ĩno tamu ĩmwe ũguo gwitũ ti news aca gwitũ mũtikanoke kwanĩrĩra one term wĩcirie ũndũ mũnene ũrauga nĩ ũndũ mwamenyire tene gwitũ nĩguo ũkoragwo na nĩ ũndũ nĩ culture Ĩĩ. itũ na andũ no macenjie bado Ĩĩ, tondũ hinya wa gũcokia mũndũ yes na kũingata mũndũ na kũinũkia mũndũ wothe wĩ moko-inĩ ma raia Raia. kũringana na katiba ya Kenya article 1 of the constitution yugĩte hinya wothe Yeah. nĩ wa mũingĩ na mũingĩ ũhana Ngai maita maingĩ kĩrĩa gĩtũmaga hihi andũ maserve one term kana Yes. marege gũthurwo rita rĩngĩ rĩ rĩngĩ nĩ kwaga gwĩka projects iria maiguithanĩirie na andũ arĩa mamathurire yes kana ona kwaga gũthikĩrĩria andũ arĩa mamathurire ehe kĩu ti kĩo gĩtũmi ũririkane ndakwĩra niĩ ndĩ expert Ĩĩ, wa ũtongoria wa leadership o karau gũtirĩ kĩndũ matarahetwo maendeleo marahetwo ciothe marahetwo nginya iria mataretĩtie aha nginya iria mataretĩtie no rĩu rĩ andũ mathuranaga na wendi wa ngoro ciao so ona no ũthikĩrĩrie andũ kana nĩ wakĩte ngoroba Ĩĩ, ta rĩu ngũhe mũhano niĩ Mheshimiwa ndakũrire gwitũ rĩ my friend rĩ Ĩĩ, Mheshimiwa witũ Wanjikũ wa Kibe rĩ aha ekĩrĩte thukuru ciothe tairo aya cia primary aha na ciothe ikahakwo rangi igathakara Ĩĩ, kũmodernize aha na igacoka kandĩka rĩtwa rĩake thukuru-inĩ ĩyo na ũririkane gĩthurano gĩkagĩgwo thĩinĩ wa primary school nĩcio polling stations yes aha ũguo mũndũ athiaga mbaga kuona irathi iria ithondeketwo nĩ Mheshimiwa nĩ branded ciothe na ona kĩu watonyaga gũthuranĩra rĩ tairo icio wakinyaga nĩ Mheshimiwa wĩkĩrĩte kĩu mathurĩire kũrũria ĩrĩ wathiĩ handũ tiki ũcio ũthikĩrĩte tairo ĩyo wakinya rĩ ũgatiki kũrũria aha ũndũ wĩngĩrĩ mwana wa mũthĩni rĩu
favor ya Ngai nĩ nyuma thutha Tabo tuhuterie rĩrĩ project cia bata he barabara ya harĩa kuma Thika Magumu barabara ĩyo rĩ gucirio na oika campaign nĩ barabara ya bata mũno harĩ uthii no kui wa Gatundu yes no twende huterie muthikiriria harĩ barabara ĩyo kinyĩte nigetha tuingire ũteti-inĩ tutanamba kũriganĩrwo nĩ andũ arĩa magũthurio to no mende kũmenya harĩ barabara ĩyo kinyĩte he barabara ĩngĩ ya nĩ Kahata Gacege na Kĩbaũ-inĩ njigua ĩyo nĩ part ya Mau Road ĩyo nĩ Mau harĩ na ĩngĩ ĩtagwo tawe ĩtanĩtio Kururia Road yumĩte Gatũkũyũ yes gathiĩ ũguo nginya Ng'etho ĩyo no tũkwenda nayo tũhutĩrie ĩkinyĩte ha na ona horo wa Karemeno Tudam andũ acio nĩ marĩhirwo mbia ciao arĩa mahutirio nĩ ndemu ĩyo kũrĩ Karemeno tu nĩ marĩhirwo ngwĩciria marauga rĩ ĩrĩa rauga nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa ndemu yaihũra maĩ rĩ rĩu kwĩ angĩ mathire ikĩoya mĩgũnda yao mwena wa Kĩanda makĩenda yoyo acio ndioĩtwo tondũ nĩ hagire na disagreement na Athi Water Services makĩũrania kana maroya mũgũnda wĩ wothe kana ngurumo tondũ mwene mũgũnda uga woyo wothe arĩhwo ciothe athame na Athi Water marauga aca tũtirenda wothe tũrenda ngurumo kũrĩa maĩ marerekera harĩa maĩ marĩ tu harĩa maĩ marĩ tondũ nĩ rũĩ rwanenehire rũkĩihũra ngurumo yothe so ĩrĩa nĩ rĩu nĩ hagirwo na disagreement ĩyo ngwĩciria acio nĩo matarĩhĩtwo no acio othe harĩa hothe ndemu ĩrĩ acio angĩ othe arĩa mĩgũnda ĩyo yahũthĩkire waki-inĩ wa ndemu acio nĩ marĩkĩirio tene arĩa matarĩkĩirio nĩ arĩa tũraria ũhoro wa expansion then kuma ndaingĩra gĩtĩ-inĩ wĩra wakwa wa mbere ndakire Thika Magumu Road yo nĩ bara yumĩte kuma Thika Mary Hill Gatũkũyũ Kamwangi Kanjuko kwambata yumĩrĩire kũndũ gwĩtagwo Nakuru Highway na thaa ici ũguo tũraria ndakorire ina contractor Musaina waikarĩte kũu mĩaka 7 7 years yes na karemwo kũrĩkia so what I did ũndũ mũnene kĩheo kĩrĩa ndahire andũ a Gatũndũ North nĩ kũrũa nginya ataminĩtwo na ingatwo na tũkĩhe mũndũ wĩtagwo H Young na H Young araingĩra na rĩu arakabara ĩyo handũ hetagwo Gakoĩ ũguo ĩingĩrĩte mũtitũ rĩu nĩ ongoing thaa ici na mũndũ ũngiuga ndĩragĩthiĩ na mbere na ndĩke mĩtambo-inĩ ĩno ya Inooro FM ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ barabara ya Mau Road ĩrekĩrwo rami nĩ rami ĩrekĩrwo thaa ici tũraria so nĩ ongoing of course matinga me hau na matinda kuo mũthĩ handũ hetagwo Kahata Gacege thaa ici ũguo tũraria ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Kururia Road Kururia Road nĩ 14 kilometers nĩ yakĩtwo 1 kilometer ĩna rami already ndĩracoka ndĩramĩkĩra thĩinĩ wa procurement ndekĩra 1 kilometer nĩgetha ĩingĩre thĩinĩ wa bara iria ongoing tondũ thirikari ndĩrakabara njerũ ũguo ngĩamba ngĩkĩra 1 kilometer ĩingĩre thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma bara iria itarĩkĩte na nĩ ciambĩtie so rĩu ina contractor ũngĩ wa kũmĩrĩkia nayo ngĩkiuma gĩtĩ-inĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkorwo andeithĩtie ngorwo ĩrĩkĩte tondũ ti nene yes so barabara ĩyo wagweta ya harĩa Thika Magumu Road yes nĩ barabara ĩyo ĩngĩrĩka ona nĩyo hũthũ niĩ ngĩthiĩ gwitũ Kinango thĩna wa Gatũndũ North wothe ũkuĩtwo nĩ bara ya Thika Kamwangi Magumu tondũ bara ĩyo nĩwe ĩhingĩte Gatũndũ North mĩena ĩrĩ nĩwe ĩgiragia ngari iria irauma Thika igĩthiĩ Naikuru igĩthiĩ Naivasha igĩthiĩ Nakuru na kũrĩa kũngĩ igĩthiĩ Nairobi na igĩthiĩ Nanyuki nona so nĩ ũndũ woguo rĩ twenda tũhingũre bara ĩyo ngari inyihĩte na 70% ikuongereka na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 yahingũka no ririkane ndũkariganĩrwo atĩ yumĩte the Thika Road Super Highway ikanyita bara ĩno ĩrakirwo njerũ kana ĩrakwo njerũ ya Mau Summit tondũ thiĩte ĩgacomokera harĩa hetagwo Gũtonyora flyover ĩgacomokera harĩa flyover ũguo nĩ highway it is a highway na ngwĩre thĩinĩ wa Kiambu county ng'ima gũtirĩ kũndũ gwakĩtwo highway no Gatũndũ North peke yake atĩrĩ mheshimiwa na to ũguo kĩnguongerera ũndũ ũngĩ gũtirĩ constituency ona ĩmwe kuma rĩa Ruto atuĩkire president yakĩtwo Huduma Center no Gatũndũ North peke yake actually mũndũ wa Gatũndũ South mũndũ wa Gatũndũ North mũndũ wa Ruiru mũndũ wa Gĩthũngũri mũndũ wa Kikuyu mũndũ wa Rari mũndũ wa kũu guothe no kire kuona ũrĩa Huduma ĩhana gwa Kururia na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ
nikuita gukururia toguo atiriri niturarehe Kamwangi Records ni njira kuigura mwahingũrire igoti rĩrĩa ndahingũrire mbere Ĩĩ. gwaka ku Gazette twina Chief Justice Martha Koome Yeah. na agĩũka in person akĩhingũra Yeah. na twina jaji erĩ na gwitũ macira mekagwo na 1 week cira waku ũgathira na gwitũ gũticiragwo cira wa nja wa Gatũndũ North mũndũ wa thĩka nĩ marĩ igoti rĩao broya macira marĩa marambĩrĩria hĩndĩ ĩyo maitũ tu mukama process na woka ũmũthĩ wĩra gũka rũciũ woka rũciũ wĩra gũka rũciũ rũu rũngĩ na jaji akwa mainũkaga thaa 8 marĩkĩtie ĩĩ wĩra nĩ kwaga wĩra gwakwa gũtirĩ gwakwa andũ akwa matinogaga na andũ agwakwa magĩthiĩ igoti-inĩ matihaicaga ngari Kamwangi na gũrakĩiywo kahũa mwecimu acio nĩ nĩ kũrĩ kahũa to kũrĩa gĩthobokoni kwĩna kũhe handũ kwĩna harĩa gathaitĩ-inĩ nĩ gĩgania kĩriko ti igoti rĩiyaga tiguo gatirĩrĩ Ĩĩ. aya maraiya rĩ Ĩĩ. nĩ maranyitwo nĩkĩo ndekĩrĩre igoti igoti nĩkĩo ndekĩrĩre igoti nĩgetha ũkĩiya thĩ ũkĩnyitwo rĩ ndagĩka 2 wĩ borithi Ĩĩ. borithi ĩnyitanĩte na igoti O ciĩ hau ciakanĩte hau? no one compound Ũkandĩkĩrwo- one compound charge sheet no katwara one compound Okay. niĩ gwakwa wanyitwo the next hour ũkoragwo thĩka wĩ mwenje na nĩ ndirĩte na andũ gwaka njera nĩ ndirĩte na andũ akĩrĩa nĩ ndirĩte na andũ a ndawa cia kũrebia okay na njĩra nene ngadirwo na ũragani murder cases kwa rĩu nĩ tũrathiĩ mweri mũgima tũtarĩ na mada mũndũ ũragĩte ũngĩ okay tondũ gwakwa investigation ĩkagwo ndagĩka cia DCRD na ikoragwo itarĩ na wĩra Ĩĩ. yes kĩrĩa ndekire rĩ ndarehire motungata ma mũingĩ hakuhĩ na andũ nĩgetha mahote gũtungatĩrwo na ihenya ũtegweterera tondũ no gĩtio igoti rĩaku rĩ Ĩĩ. ũrĩhaga daily sure yes toguo Wow. gũkiuga Ĩĩ, nĩ ngĩrehete obici ya kadi. mĩgũnda aha kuma Gatũndũ South fairo citũ ciothe irarutwo Gatũndũ South iroka Gatũndũ North ũguo ithuĩ mĩgũnda itũ yothe na document twĩ registrar witũ twĩ igoti ritũ twĩ huduma center itũ na to ũguo niĩ nĩ mũmbunge wa mbere Gatũndũ North Ĩĩ. gwaka thoko ithatũ cia ngoroba thoko ithatũ of course yes Aha. na niĩ ciambataga ciothe ci ithatũ ya mbere ĩtagwo Gatũkũyũ Modern Market ya kerĩ ĩtagwo Kamwangi Modern Market Ĩĩ. ya gatatũ ĩtagwo Kanyoni Modern Market ciothe nĩ njake nĩ finish nĩ irekwo no na kũu githĩndira no kuo kũrũria ndirakĩiguire ũrakĩhũthĩra ũgĩ wĩho kwĩra president nĩwenda gũthondeka ground na ndũngĩthondeka ground moko matheri gũtirĩ ground ĩngĩthondekwo moko matheri Aha. ingĩthi kwĩra andũ ndĩna ruto tũkĩrana atĩa nĩma akwa atirĩ kĩrĩ ndoka nakĩo so no niĩ nginya ndirĩ wa kĩama kĩa ruto Aha. na ndirĩ wa UDA na ndirĩ wa Jubilee Mm. ũguo niĩ ũkĩaria na niĩ rĩ No wambe nĩ ũigĩrĩre kĩrĩa kĩndũ. ndatwarĩra andũ tondũ nĩ mekũnjũria nĩ kĩmũreka na ruto ũguo no nginya ndĩmere nĩ kĩndĩre ndĩreka na nĩ kĩndũ marona disadvantage ĩrĩa niĩ ngoragwo nayo nĩ atĩ niĩ ndihana andũ a constituency ringĩ niĩ ndathurirwo nĩ andũ ogĩ Ĩĩ. Andũ a gũtirĩ Gatũndũ kĩndũ North nĩ andũ kĩũru wĩ mũtongoria ta gũthurwo nĩ andũ ogĩ tondũ mũndũ mũgĩ wamũrehera ng'ano cia one term nĩekũmenya na two term egũkwĩra rĩkia rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ĩno ĩkarĩka rĩ agwakwa mũragia maendeleo Ĩĩ. na niĩ kĩrĩa kĩgiragia tondũ andũ nĩ marigagwo nĩ kĩitathia one term one nĩ tondũ no nyinũkio nĩ andũ a Gatũndũ North nginya ndĩ DCP maingatire mwecimu akĩgo wa Njenga ena UDA ya Ruto ĩrĩa na yugaga agĩũka hĩndĩ ĩyo. namba ithatũ na nĩyo yaugaga na makĩoya independent gũtarĩ kĩama ĩyo nĩ kũhe warning manjĩre ndũgatũke gũtũfunĩka maitho Ĩĩ. na kĩama tũrarora wĩra ũrĩa ũkũruta ũrĩa twakwĩrĩte Nĩguo. na nĩkĩo ũrehete kuma gwĩ thirikari na nĩ mbia cigana rĩu niĩ nĩ ndete makĩria ma bilioni ta rĩu mau theri nĩ 3 billion Thika Magumu 2 billion Kamwangi Market 380 million Gatũkũyũ Market 60 million Kanyoni Market 60 million na rĩu nĩ college tũraka harĩa Mang'u college njerũ ya 300 million he andũ ndatigĩte wa momora ka ECD ka wa matangi nĩkĩ wakaga hau ndiamomorete ici ndia matangi gwathire atĩ kĩrĩa ndekire rĩ mũcogothi twĩ primary igĩrĩ ĩmwe ĩtagwo St Francis Primary School Ĩĩ. na primary ĩtagwo Mang'u Primary School no ciothe ci 100 meters from each other o nĩ ikuhanĩrĩirie mũno 100 meters. nĩ hakuhĩ mũno ĩĩ Aha. na njugi arĩa mahingũrĩte rĩ ndimenyaga nĩkĩ mecirĩtie tondũ cierĩ i handũ hamwe Ĩĩ. na cierĩ nĩ cia kanitha wa Catholic Archdiocese of Nairobi ngĩaria na mũgathe His Grace the Archbishop Okay. Philip Anyolo kĩmwĩra tondũ wĩna primary igĩrĩ handũ hamwe rĩ nyitithania primary mũgũnda we mweri ũtuĩke wa college tondũ wĩna primary
na high school ciganona Ĩĩ. na ciana ciarĩkia thukuru cikaraga mũciĩ Nĩguo. tondũ Gatũndũ North ndĩrĩ college na agĩtĩkĩra na akĩhe marũa na ahe marũa rĩ mwene mũgũnda ekuga we wĩnje ũtarĩ mwene mũgũnda gũtirĩ ũndũ tũngĩrana nawe ngĩra bodi ya thukuru mwĩharĩrie Ĩĩ. mwahinga thukuru mũtigacoka mũgacoka kũrĩa next kũrĩa mũriganĩtie na nĩ gwaka irathi kũu nĩgetha ciana citũ ciganĩre na rĩu nĩ ndĩrakĩra irathi cia ngoroba 8 cia Kũu kuongerera amathamĩirie. of course yes Okay. njerũ biũ nĩguo makorwo me kũndũ kwega na nĩguo gwĩkĩrwo perimeter wall Okay. ĩtiguo na gũthondekwo wega na gwĩkĩrwo nginya parade-inĩ hathondekwo na gwĩkĩrwo kabro kuma gate-inĩ nĩgetha maikare wega no nĩgetha ndĩmaharĩrie marĩkia gũthoma na mahĩtũke magathiĩ college ĩrĩ o hau tondũ niĩ ndĩrenda mũndũ Gatũndũ North akiuma aumage na diploma Okay. ĩĩ minimum ume na diploma ũgĩthiĩ Nairobi rĩ Ĩĩ. ũgathiĩ university Okay. ũgathiĩ gwetha wĩra kwĩna aciari no makũhũrĩre thimũ thaa ici Yeah. ciana irĩuma igoka gũkũ Nairobi ndanarĩhĩrwo college wĩ mwana wa mũirĩtu rĩ no ũkire wambie kũgĩa ciana gũkũ Nairobi tondũ ũkĩũhĩga rĩ Ĩĩ. nĩ ũrĩkĩra maũndũ maingĩ Nĩguo. na arũme the same rĩu niĩ ndĩrenda ũkiuma mũciĩ ũkorwo wĩ mũthomu na angĩkorwo wĩ mwana wa gĩtonga rĩ to nginya ũthiĩ college o kũu gwitũ no ũthiĩ ĩrĩa mũciari wakwa agĩkũhotithia tondũ ti ciana ciothe ciganaine niĩ mwenyewe ndĩ mwana wa mũthĩni niĩ mwenyewe my dad arugaga thukuru ĩrĩa ndathomaga arĩ cook thukuru ĩyo ndathomaga Ĩĩ. na niĩ thomeire D high school High school na D. primary Okay. so rĩu niĩ wanjĩra thĩna wa gĩthomo nĩ ndĩramenya ũrĩa tũrauga tondũ niĩ baba atinagio mũcara ũgatuĩka school fees Okay. edwona njue nĩ scenario ĩyo Rũgendo kau nĩ ũrahota ku understand. rĩu niĩ Mwana ũcio wĩna nĩndanyita thĩna. na nĩkĩo njugĩte gwakwa heanaga basarĩ ciringi 7,000 paia Ĩĩ. kwĩ day school na mũciari arĩha 1,000 tu na 500 term ya mbere na ya kerĩ ya mũico no 1,000 tu nĩkĩ nĩguo mũndũ ũrĩmagia rĩ athũkũme thikũ 5,200 arĩhe thukuru tamu ng'ima arĩkie out of 90 days mĩeri 3 ũthũkũme thikũ 5 Ĩĩ. wone merĩ ũrĩhe thukuru 1,000 peke yake mwana ũcio gũtirĩ mwana wa gwakwa ũikaraga mũciĩ noga wa mũndũ mũtũrĩku wako ũtingatagwo ciana Hau nĩ hega mũno. Ĩti wega. Ũngĩrora gĩthomo gĩa ciana rĩ Yes. no wa future. rĩu ĩyo nĩyo Gatũndũ North ĩrĩa tũrenda tondũ niĩ rĩ niĩ nĩ thurĩtwo rĩu niĩ kĩrĩa ndigĩtie kũinũka na ndigĩtie gũkũra ciana iria ithukuru rĩ nĩcio Gatũndũ North ya rũciũ Nĩguo. ciaimwo gĩthomo rĩ tũgakorwo na agũrũki thĩinĩ wa constituency None. rĩu niĩ nĩkĩo ndĩrathondeka generation ĩrĩa ĩgoka na njoke ndute wĩra ũrĩa ingĩhota ũmũthĩ nao moka makaruta wĩra ũcio ũngĩ tondũ wĩra nĩ gũtiganĩrwo na gũtirĩ wĩra ũngĩrĩka na Gũtirĩ mũthenya ũndũ ũmwe ũngĩrĩka. yes Harĩ ũndũ ũngĩ harĩ na wĩigĩrĩrĩki warĩ naguo mũnene mũno Yes. na kaũndũ kau nĩ ndonire wa wakanyita ngoro-inĩ yaku mũno rĩrĩa wathurirwo ga gũtigithanũra Gatũndũ South na Gatũndũ North Yes. na gũtũma Gatũndũ North ĩrũgamie in terms ya infrastructure mawabici ma thirikari na andũ na nĩkĩo wakĩte magoti na maũndũ marĩa mangĩ yes na ngĩiguo nĩ ũrenda gũcenjia rĩtwa process ya gũcenjia rĩtwa kuma Gatũndũ North nginya Mang'u ĩĩ ĩkinyĩte ĩthiĩte na mbere kwambire gũkĩgĩa na delay ya gĩbũrũri Okay. ya gũthura chairman na commissioners IEBC tondũ nĩo marutaga wĩra ũcio Okay. ũguo ndona nĩ ikara mũno rĩ ndambire kũrehe motungata marĩa tũranindi nĩguo twĩrũgamie Ĩĩ. atĩ ona tũngĩtigwo tũrĩ o Gatũndũ North rĩ tũtirabatara south Oh. tondũ ithuĩ twahetwo constituency hĩndĩ ya Kenyatta no tũtiaheirwo motungata twaheirwo o rĩtwa na rĩtwa. DC kũndũ nginya kũrakinyĩte OSPD wa Gatũndũ North marahũthagĩra wa Gatũndũ South na maũndũ matharau ndaingĩra Constituency ng'ima. yes ndiagazetire police station 3 ndiagazetire 4 Kanjeria Mang'u Gatũkũyũ na Kamwangi na Gakowe Mĩaka ĩno ĩna ũkoretwo of course ũtongoria-inĩ. kũu nĩ ndĩkĩtie na ngaka borithi njerũ ciothe njerũ brand new nginya police headquarters DCI offices ciothe nĩ njakĩte na ngarĩkia thĩna wa Gatũndũ North thaa ici nĩ barabara na rĩu niĩ bara rĩ niĩ thurĩtwo rita rĩmwe mũtikangue atĩ tũtuiganane na Icũng'wa kana Ndĩndĩ acio mathurĩtwo maita merĩ no harĩa ndutĩte rĩ ngwĩciria tiho marutĩte Aca. mena tamu ĩmwe na ingĩheo chance ĩngĩ rĩ nĩ ngũhota gũtindĩka tondũ wega wa Gatũndũ North gũtirĩ bara nyingĩ cia national government Okay. ĩĩ warĩkia cia national government ndarĩkia icio ndakũgwetera rĩ njagĩrĩirwo kwambia gũthondeka cia wa matangi
cia county tondu wa matangi kuma riria thurirwo nginya thaa ici ndari ekira kilomita quarter ya rami Gatundu North. Yes, no tucui tukurwe na tu fertilizer gutiri fertilizer ndeke ni mundu wa kumutara agire tondu nairo kumenya Gatundu North ni turima macani andu a Gatundu North maheagwo fertilizer ni KTDA matia mukagire no ya governor no ni tuheagwo ithuĩ ni KTDA kuma ria twaciarirwo nginya umuthi so governor guka na rori ihurite fertilizer ti news tondu already aramuhekire muona mukona kitu kona ciona andu makoma igite cia macani na ria ya macani no icoka gwikirwo kurima endo anyita na migunda itu mingi patire tigitwo ya kurima irio ni nini tondu nene itha ni kahua na macani na riu ngurumo-ini na kugutikihandagwo kindu so riu ngwendagire kuga atiriri ni kawega ni ndicio arehaga no ni airu ni kuria andu atiriri kiria kirendwo Ruiru ri tikio kirendwo Gatundu tondu Ruiru gutirimagwo ni ndi former MC wa Ruiru kugutirimagwo kindu ndungitwara fertilizer na ndungitwara ngurwe tondu gutwarwo broti ingi ikwendio rio hau ona taumite hau riu ningi kwi urimu ungi uhuthagirwo gutire hindi wairwo ni kuhe arimi indo cia kurima na nduete maritwa mao no nginya uhuthagire mundu uria witagwo Ngirigaca nigetha umenya atiriri ng'ania wa ng'ania ri arimaga thamaki uyu ungi ni wa kina na kina nigetha o mundu akaheo personalized service na farm inputs no ndungihe mundu wothe kiharo-ini na nduramuria na uraheana na imagine ukiheana ngurwe Githurai ini kiria giko gia thoko riu atiriri andu aria uraheri wa makora Githurai Githurai riu ni nyumba ekwamba kuriha kana ni ngurwe ekuiga ngurwe ku na no nginyeri riu ukoraga icio ciothe ri ni kwendio ciendio itina kinyanira niki tondu ukuheanaga uganwo nduma na plan musoro waku ni ugure indo icio uheo commission ni kuria kugurite urie no itina guteithia andu mundu wa guteithia andu ni urore murimi witagwo Kimaniri eka cigana cia mugunda wake wa mbembe ayo fertilizer ya mbembe na mbembe cia kuhanda no ndungiuka uhenani ndiri mugunda tau ni ndigairwo mugunda gwitu riu wairwo kuhe baba kana nie itiwe baba niwe wi mugunda muthee no urabatara itigwo tondu niwe wina mugunda ni undu wa witangi undu wa gatatu Gatundu North gutire mundu tangigurira gacui onau gacui kaumaga 100 na kangikiria ni 150 gwitu no tuhote actually gwitu tuturikagia twitu tutirabatara kureherwo tucui turabatara thibitari mwana inchi atangiaka na rami iria mwana inchi atangiakira ona manginyitana Gatundu nimwiraga governor uguo tondu nyuothe mukiria tondu ni ndangikigwa tondu ni munene muno uri wageria kumwira andu agwaka marendona andu abatara kwirwo twairwo ni kurumagite okondu amenya wathi gwika atia ni uriragiria kwa babatira gukira hau of course ni no nginya ngatuika governor Kiambu okay that is given tondu ndigiotura handu hamwe tariu ciana iria ci 80 na form 1 na 2 nginya form 4 riu mabangite guikaria giki njikarire uguo ndingicindana na ciana tariu ni ndi na miaka 39 thaisi mwanake munini no ndi mukuru kuringana riri kuringana utongoria iria ithutha wakwa ri hotete ku achieve ri uria mutongoria munini na nikio ngwira tuingire ru hau ha tongoria ndiri munini tondu riri tariu metho akiri 35 is my junior is my junior in secretary general no ni hindi ya thuri ria ndatuika secretary general ni hindi ya thuri ria mbere ni hindi ya thuri ria mbere ni my junior we tungatite miaka 5 ita MCA of course yes tutingigana na level ya experience tutingigana na no ndenda kuga atiriri ti miaka eroragwo tondu akwira methuri ni secretary general ina miaka 35 no ni secretary general wa party leader wa miaka 61 no anyita maumeri ndanyita no rutuo ithombocanie ruru no nginya rukige na njau riu no ndai kuratiriri ti miaka eroragwo tondu korwo party leader ucio wao ri erwo athure secretary general ri angithorio makuhaniriirie ta muri wa Gatanga MP ni my friend riu aciothe no akona munini miaka tu eroragwo kuroragwo hakirire ithini wa mutwe wa mundu ucio etigwo wena andu akuru muno tariu for example no ngwire mathina maya mothe me Gatundu North makoretwo kuo ndukamake ne kuigua ati turiganitie na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na miaka 10 ndatuhire indo icio ciothe ndarehire uguo nie ndi munene gukira Uhuru
hau agwetera President Uhuru nĩ akoretwo akĩhũrwo yes atĩ nĩ ara sponsor mwana wa mũng'ethanĩro Yes. kĩũteti na we uri ta mũmbunge wake tondũ Gatundu nĩ yarĩ imwe twambe tweheri Gatundu South na North Yes. uri ta mũmbunge wake yes mũiguaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkuona president ũcio nĩ atungatire mĩaka 10 na akĩhurũka wĩra na rĩu ararumio left right and center airwo nĩ kũrumio atanarumio arumio rĩngĩ nĩkĩ tondũ nĩ failure mĩaka ĩna akiumire thirikari-inĩ mĩaka ĩna ngũtarĩria nĩ failure Ũriũke. wake kĩngũra acindĩtwo nĩkĩ number 1 arĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ na nĩ anĩirwo mũthĩgi nĩ amĩcuki na akĩrwo mũndũ wothe ũkĩenda kwarĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arie na Uhuru nwanyita nake akiuma gĩtĩ-inĩ handũ anengere mũthĩgi Mũgĩkũyũ arehire Ruto na akĩrehere Raila Odinga acio marĩ a Gĩkũyũ rĩu nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ aneana mũthĩgi no mũtakĩmũthikĩrĩirie amba ũthikĩrĩrie rĩngĩ ũngĩmũthikĩrĩria atĩ na ararehe kabira aganetwo nĩ Gĩkũyũ agĩrĩirwo nĩ kũrera we anire kanini kega arere Kĩũnjũri arere Kũrũria arore Mrs Kuria arere Gabogo akiuma hau tore arigiji ũronire oya mwanake wa Nyandarua ũguo nĩguo angĩanĩire mũndũ ta Ndĩndĩ kana anybody auge niĩ nĩ ndarĩkia wĩra na mũthĩgi ũyũ ndatigĩra ng'ania athire naguo mũciĩ ta warĩ wa gwake mũciĩ rũrĩrĩ ruothe rũgĩthũka nĩkĩo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ thaa ici rũrathwo nĩ Ruto na Ruto ti Mũgĩkũyũ okay na mbunge othe a Gĩkũyũ othe nĩ arutwo nĩ a UDA nginya Methu na Karũngũ na everybody othe nĩ a UDA mũrathwo nĩ Kalenjin nĩkĩ tondũ ũrĩa wanetwo mũthĩgi inũkire naguo ndagĩikara naguo mũciĩ na ndarĩ ndeciragia ũhoro wa rũrĩrĩ eciragia ũhoro wake secondly ũhoro wa presidency nĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wagwata Uhuru nĩwe nĩ ũndũ wa kuga ciugo ũtarĩ consistent wauga ũndũ ũkarĩkia Uhuru nĩwe mugi na kanua gake mũthenya barigici na nĩ mũthuri yangu 10 ya Ruto 10 no andũ makĩhĩtanagia along the way tũthi kahora ndikwenda ũnjarĩria kĩ siasa nĩ ndiaragia siasa I'm not a politician me am a leader rĩu atĩrĩrĩ tũraria leadership no nĩ ũteti no ũteti ũtongoria nĩguo ndauga atĩrĩrĩ gĩturwa kĩu ũtongoria ũcio wĩnaguo rĩ nĩgetha ũwone rĩ it's a political process asa it's not it is you can choose to be a political leader or a leader nĩguo ndauga atĩrĩrĩ you are not a political leader you are a leader no nĩgetha ũheo gĩturwa kĩu kĩa a leader no nginya ũgere through a political process ya gũthurwo to nginya gwĩka okay campaign tũgĩthiĩ na mbere tũtige gũtinda hau tuge atĩrĩrĩ ndĩrenda tũhũthĩre ũtongoria rĩ ndũ-interpretagwo ũtongoria nĩ ũma nĩ ũyũ no siasa nĩguo kũ-interprete atĩrĩrĩ nĩkĩ gwathire na nĩkĩ gũtangĩathire icio nĩ indo igĩrĩ tofauti rĩu niĩ ndĩraria ũhoro wa ũtongoria ndauga atĩrĩrĩ nĩ wanĩirwo mũthĩgi nĩ amĩcuki na ũkĩrwo ũtongoria Gĩkũyũ na ũkĩheo na ũkĩingĩra na ũgĩthurwo mĩaka 10 ũkiuma wanĩire ũ nĩguo ndĩroria andũ maratongoria thaa icio mũthĩ rĩ Ndĩndĩ Nyoro Mheshimiwa Rigathĩ na Mheshimiwa Justin Mheshimiwa Wairia gũtirĩ mũndũ tathiĩte mũtitũ na mũtongoria na njamba ya rũrĩrĩ na akanyita mũthĩgi no mũthĩgi rĩ ti mũthĩgi ũrĩa twanetwo ti ũrĩa wa Gĩkũyũ point ĩyo menyite mũno hena ũrĩa original na mũthĩgi nĩ kũneanwo ũneanagwo ti waku ũthondekaga no neanagwo na ũneanagwo nĩ ceremony na igongona na igongona rĩa handover tondũ mũthĩgi ti waku nĩ wa andũ nĩ wa gũtongoria andũ nĩ tondũ neanaga gĩtĩ gĩa president aneanagia president nĩangĩaneanire gĩakĩ mũthĩgi tondũ rĩu enaguo na nĩwe ũrehete confusion ĩno yothe angĩtire mũndũ mũtarigijia mũne mũthĩgi amwĩre nĩwe na ndeto icio ithire tondũ ta rĩu gwĩre kaũndũ wona rigijia gĩtongoria rĩ rĩu nĩageretie mũno rĩu ndĩarĩ ta leader ndaroraga ndĩ mwena rĩu ageretie mũno ona ũguo acokanĩrĩirie andũ tondũ gũtirĩ mũndũ wamuneire kĩ mũthĩgi nĩ kwĩrutĩra na ũrĩa waina mũthĩgi arĩ o mũciĩ na to ũguo oria Uhuru rĩ araugire mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka president rĩ presidential candidate wake no nĩ Matiang'i okay ũguo waigua akĩhũrwo rĩ nĩ tondũ ona aritaya nĩ aregire kũritaya siasa no rĩu mheshimiwa wĩ mũgathe rĩ ahũrĩre mũndũ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ campaign rĩ
etwo ningi mukabira we no amenya Rigathi wa Gachagua ni kitutu thikahora bururi uyu ni andu makorwo na sanity na me serious ndauga atiriri Uhuru ari na ndefe igiri yo tongoria wa ruriri iria atariane mundu officially na ndarauga no actually ki appoint abirie na Ruto athia kine Raila athia riu arauga ni Matiang'i are we together otigite ciana cia Gikuyu guku iyo meige kando iyo ni ya ruriri ya president ri ambite kwira Ruto atiriri ni yako 10 na umenya kwira Ruto ti Ruto urera kabira ciothe cia Rift Valley ciao mutu support rita riri tukamu support miaka 10 atarikitie ri akiriganirwo ti Ruto arakario ni Ruto ri no irurikane Ruto ara represent a community sure na andu okay uguo hindire wagaruruka ri wahitiria ki community okay uguo riria mbire kuanira ira aruga uyu ri onekire ni mundu wa akuru wa kuruga tondu mundu amana roa na Uhuru maisha make mothe president no Raila Raila Odinga athiete akoya nginya Bible na agetwa president people's president Uhuru Paki na akirikia onire ucio ni wagirwo ni kuga amwendos atuike president wake na akiuga we ni wa Azimio na presidential candidate wake no ni uria wehitithagia eho are we together so inconsistency no nginya yeherio bururi wa Kenya ya kweherio ri tuguthira Agikuyu na ni guthira gwa biu tondu riri mundu arauga undu muthi January December acokero topic iyo ri araria tari ona ndungiwa no warite January what do I mean mundu witagwo Kimani wa Icung'wa ni my friend ni my senior my boss Ndindi Nyoro Rigathi wa Gachagua mari atatu ni warume aria marehire William Ruto kuria Gikuyu Central hindi ya campaign nio matongoretie acio nio mamurehire no nio no korwo hetio unjiri thaici Kimani wa Icung'wa yes Rigathi wa Gachagua na Ndindi Nyoro nio mari frontliners magitura ni twa veti mundu ni twaro na twa vet tuona mundu ugitongoria Central na Gikuyu ni William Ruto magithi na mbere matiganire mathire riu ningi makiona ati ngiona kiama kiria kingitongoria Agikuyu tisi cia Kabogo Mugikuyu tikia Moses Kuria tikia Uhuru tikia Gikiunjuri tikia Mathakarua Agikuyu tikia Munya okay Tinopeu tikia Muturi okay nikia Mukalenjini witagwo William Ruto na kiama no kiu kundu maugaga ati ithuĩ tutikarie mathiko to tutiria UDA mari atatu Kimani wa Icung'wa Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua yo muthi uyu tuthina mbere kengo tware kahora ni nguria de leader riu magikingira maingira magithi maikara thi mari atatu mari ana riu William Ruto president Rigathi Gachagua running mate agitua running mate makigayana ite iria cie sama na cie hinya Kenya ngima Kimani wa Icung'wa munene wa bunge deputy president majority leader na Rigathi yake yo munini wa president wa budget na mugai wa bia ciothe cia Kenya ngima Ndindi Nyoro magaya ni ite iria cie hinya Kenya ngima are we together how to hamwe muno how magiathana mwaka wa mbere na wa keri gacagaca-inĩ cia wĩra ũcio wao marutaga rĩ makiambia gwĩka atĩa kũhĩtania rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ andũ arĩa marehire Ruto rĩ nĩo maratwĩra Ruto nĩ mũũru andũ arĩa maugĩte UDA nĩyo njega rĩ nĩo mahingũrĩte ciama ciao na angĩkorwo piũ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩũru rĩ mangĩracokire methe kĩama kĩmwe kĩa Mũgĩkũyũ maingĩre macapoti kĩu no rĩu marauga gũtirĩ ciama icio ingĩ ti njega Rigathi akauga gĩake nĩkĩo kĩega nake Ndindi rĩu gĩake nĩkĩo kĩega korwo Ndindi nĩ statesman angĩraingĩria DCP nake Rigathi korwo nĩ statesman angĩingĩria Jubilee kana gĩa Kiunjuri kana kĩa mũndũ ũngĩ atekũhingũra kĩama anyitithania Gĩkũyũ no tondũ nĩ nda ciao na kwĩenda na gwĩtongoria mecirĩtie nĩ mekũhĩngĩca Agĩkũyũ rĩngĩ ũrĩa mamahĩngĩcire hĩndĩ wengĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ arakinya akarũgama mbere wa andũ mũthenya wa ũmũthĩ akera raia atĩ nĩ ndahenirio wĩ kuga nĩ wahenirio kĩu nĩ kĩonereria we no ũhenio na rita rĩngĩ
kora kio higiriri tareke ngũrie kiuria tondu we ndũrĩ mwena wa thirikari ndwathurwo na kĩama gĩa thirikari na ndwathurwo na kĩama kĩa mũng'ethanĩro we independent MP independent thinker kũratuĩka atĩrĩrĩ Ndĩndĩ Nyoro arugũria kĩama gĩake gĩa PPK People's Party of Kenya mũthenya ũyũ ũngĩ ararokire kũrumio ta mboco ũratuĩka mũndũ ũyũ nĩ mole atũmĩtwo nĩ President William Ruto nigetha a popularize kĩama gĩkĩ gĩake nigetha tukiuga nĩ tũkinye ithurano cia 2027 rĩ nĩ agakorwo arũmĩte ikai rĩega rĩa kura cia Mount Kenya niguo kuima mwena ũrĩa ũregiritani na Gachagua tondũ nĩguo ũroneka tarĩ guo popular mũno kura iria ciagĩrĩire kana na njĩra nguhĩ rĩ kwahũrania kura cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya we kũringana nawe ũrĩ ta mũtongoria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũguo nĩguo kũringana ũrĩa ũrona kana ona nĩ nguga atĩrĩrĩ gũcokia thutha hanini nyitithanie ciothe njuge kĩama kĩa William Ruto kĩarehetwo nĩ Rigathĩ na Gachagua na Ndĩndĩ Nyoro na Kimani wa Icũng'wa nĩ wale matongoririe acio nĩ matongoretie of course yes tũthiĩ na mbere bas o rĩu magĩtiga kĩu kĩao makĩrehe Rigathĩ akĩrehe DCP aregire kũingĩra Jubilee nĩkĩ nauga my brother Uhuru auga atĩ Jubilee nĩ Uhuru Barua ya Already ndauga rĩu o thaa ici arakiuga mĩ mwena ũmwe na akauga Uhuru ndekũhutio arakiuga ndekũhutio bas ndakĩingĩre kĩama gĩake andũ akũrehe kĩerũ yes ndaingĩre kĩmwe gĩa Kabogo na acio angĩ iria kĩrĩa kwenda nginya kĩa matha ũrĩa makoragwo nake kũngĩkĩhingũra kĩngĩ na matha mwena nake hau ũguo ti kĩama kĩrendwo rĩu na ciugo nguhĩ njuge atĩrĩrĩ Ndĩndĩ Nyoro rĩ ahingũrĩte kĩama o ta ũrĩa Rigathĩ ahingũrire as simple as that Ruto ndangĩtũma Ndĩndĩ ahingũre kĩama tondũ Ruto nĩ arahingũra gĩake Ruto nĩ atiganie na UDA na aratigana ng'ano icio ciothe rĩu marenda gũthondeka coalition ya ODM na UDA ciĩ hamwe ũguo nĩ rari brandwo okorwo wetereire UDA thiĩ gĩthurano rĩ nĩ maheni we wĩ mũndũ ũrehenia mũno na ũhoro wa kwĩhenia ũkwĩhenia wĩ wika are we together ũguo rĩ Ruto ndangĩthi gwetha rĩu kĩama angĩra Ndĩndĩ athiambie kĩama kĩrĩa we kwambia nĩgetha gĩkinye central no tigĩthi gĩkorwo gĩtarĩ kũu tondũ gĩtiramũteithia are we together bas tuthi mwena wa Gĩkũyũ rĩu aĩkũũ mena mentality yorimũ yorimũ ya gũtua 2022 ũrĩa kwarĩ nĩguo kũrĩ ũmũthĩ na njĩra ĩrĩkũ demand ĩrĩa marĩ nayo maitho-inĩ ma Ruto tio demand ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa maugire one term nĩguo Ruto athire mwena wa Azimio na Gĩkũyũ metua matirona na matiũĩ magatua Ruto nĩ aramabatara magatua Ruto ndakaingĩra tondũ matikamũhe na magatua kura ciao nĩ relevant maitho-inĩ make na maune maheni Agĩkũyũ mahire kura Ruto 3.3 million 2022 peke yake icio nĩcio athire gwetha na kũnja tondũ cia Rift Valley no akaheo ũguo egũcietha Nyanza region aciethe kũndũ gũgwĩtwo coast aciethe pastoralist areas aciethe Kajiado aciethe Turkana Marsabit na River Isiolo kũu guothe nginya cigane mũthenya ũrĩa eheririe minister wanyu Mũgĩkũyũ wĩtagwo Ndung'u wa Mbia agĩkĩra minister Mũjaruo rĩ nĩho mwagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra mĩtwe na hakiri mũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere harĩa arutire Ndĩndĩ Nyoro kũgaya mbia agĩkĩra Atandi Mũjaruo rĩ akũheaga sigino atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩa bata rĩ nĩ anire tene na wĩra wanyu ndethamba mo William Ruto kengũhe ndeto erĩga Central Kenya ngwĩcia nĩ more than 6 months kuma mũthĩ nĩ mũikarangu naguo mũtingĩciria tondũ mũreciria nĩ agoka kũmũbatara Ruto arĩkirie na Gĩkũyũ tene na kĩrĩa angĩenda nĩ kura iria ciahetwo Raila Odinga tondũ ahetwo 800,000 na ciekuo Raila Odinga ena kura 200,000 Kiambu County okay na kũrĩa kũngĩ tũnini na icio nĩcio Ruto angĩenda o cia kũihũrĩrĩria kura irĩkũ cia Rift Valley na ũrikane Mount Kenya no mũrauga county ingĩ na ingĩ ona ti county constituency thĩinĩ wa Nakuru imwe nĩ cia Kalenjin
Akuresoi na nĩ Mount Kenya. Rongai Yes. Nganako. Yes. Wodi ingĩ na ingĩ wonaga thĩinĩ wa Mount Kenya region ta Kahawa Sukari ona mathurĩte Mũjaruo. Sure. Kahawa Wendani mathurĩte Mũbaruya. Okay? Ruiru biacara kũrĩa niĩ ndathurĩtwo gwĩ kabira ciothe. Ũguo rĩ ndũkauge nĩ automatic. Andũ arĩa marĩ arigathi marauga one term na Ndindi nĩ kaunti ya Nyeri kura 480, Murang'a kaunti 360 ona ti nginyu nuthu ya Kiambu kaunti. Ũngĩigua andũ makiuga one term makiuga kainũka tene. Kuinũka tene niĩ ndegete gũthama mwena wa Ruto ti tondũ nĩ witũ na ti tondũ ndamũthurire nĩ tondũ ndamenya atĩrĩrĩ andũ aya othe matirĩ na plan, matiratara kura, matirĩ na mũbango, matiuga mekũmũcinda atĩa, matiuga no kũmũcinda, we nĩ nĩ ararũgama no matiukaga nĩ mararũgama, mauga nĩ magathi gwetha. Ũguo we gũtwarana nake nginya mũico. Niĩ nĩ the principle gũthĩ I'm a leader by birth and a leader by profession. Niĩ ndikaraga opposition. Niĩ hehoca heho ĩrĩa ndakinyirie form 4 nĩ njiganu. Niĩ principle yakwa nĩ ĩmwe ya leadership. We wethe gĩtĩ ũthiĩ State House, wathi State House go support, no ndigĩgũteithia gwetha. No ona Ruto ndiamũthurire na ndiamwĩtheire kura, twacamanirie tũrĩ athuri. Na we nĩwe wĩna indo, wĩna project iria nyingĩ. Of course na ngacinda andũ acio ũngĩ na acio ũngĩ, for example andũ a MP a one term matithiaga gwa PS, mathiaga kwa minister, matithiaga State House. No we gũtirĩ kũndũ ũtangĩhungura. Niĩ thiaga nginya State House. Rĩu ũkiuga wĩ hot. Niĩ ndwaraga na niĩ thiaga na mũtongoria wa bũrũri na Air Force One. Tie wengĩ president thiaga na ndege igĩrĩ, niĩ thiaga nĩyo ya mbere. Arĩa angĩ magĩterema ndoro gũkũ. Acio angĩ magĩthiĩ mathira rĩ, niĩ ngari yakwa ndĩroraga mwena wa Blue Post, ndĩkĩraga na hau. Yakwa yauma Thika nĩ mwena wa Nairobi. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ bara cia andũ akwa ciĩ Nyeri, onao matiakĩte ciao. Gũtirĩ Huduma Center ĩ Nyeri, onao kwao gũtirĩ. Are we together? Yes. Rĩu niĩ ndiatũmĩtwo nĩ andũ akwa Nyeri. Menda gũtũma mũndũ wa Nyeri rĩ, nĩ magathura wa Nyeri. Government in waiting. Yes. Kũu nĩ gũkĩga. Government in waiting nĩ yatuĩka government rĩ, ĩgathiĩ State House, ndĩgathiĩ Nyeri. Oru hĩndĩ ĩyo nĩguo. Ũgweterere thiĩ State House ũthiĩ kũgerera andũ kũu. Ta rĩu budget irathomirwo juzi mweri wa 6 yathomwo andũ a one term marĩ mathira, ithuĩ andũ a two term twarĩ State House harĩa mbia iratarĩrwo. Rĩu niĩ andũ akwa nĩ njũĩkĩre marona na kĩthĩinĩ wa budget a one term metereire thirikari ĩrĩa ĩgoka magĩkĩra andũ ao hĩndĩ ĩyo tondũ andũ ao matimoragia, andũ ao matimakaga, mahana andũ ao karau. Okay? No ground ĩkĩrĩ kwĩhana. Ground ndĩ na bata. Ground ti kĩndũ gĩtagwo ground. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo constituency. Yes. So renda kũnjĩra gwaku nothi gũtirĩ no gũrũki ũcio kwa euphoria ya tũtirenda thirikari tũrenda. Gwakwa gũtirĩ wana wa mũthemba ũcio. Ndakwĩra gwakwa no nyinũkio niĩ twĩna Rigathĩ na ndina DCP. Na Kĩgoni araingatĩtwo mena Rigathĩ na mena Ruto na UDA. Okĩra ithatũ. Pole. Tũmaĩ. Nĩ mata manjita. Nĩ njũĩ ũcio nĩ Rigathĩ wa Ngweta. No ndinaigua ũkĩaria tarĩ mũthuri atĩ mũgĩkorwo mũthũra-inũ, ndinaigua ũkĩaria maũndũ mega mũno make. Ona horo wĩgiĩ ũtongoria wake gũkorwo atĩ nĩ etĩkĩte nĩoete ũtongoria wa kĩrĩma atarĩ gũkorwo atĩ nĩ mũndũ wa mũtigaire ũtongoria ũcio akemathĩra tu akageria kũma na agĩkommissionwo ĩyo effort yekĩte rĩ nĩyo Uhuru aremirwo. Ũndũ Uhuru nĩ gwĩtwĩtwo akĩneo. Okay. Ũyũ nĩ gũthiĩ akona gũkũ nĩ gũthũkire agacokanĩrĩria andũ. Rĩu gũcokanĩrĩria kũu andũ rĩ kũu nĩ sawa. No rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ Mũgathe nĩ wacokanĩrĩria Gĩkũyũ na nĩ mauga one term ya Ruto ainũke nĩ ũrarũgama. In as far as I'm concerned nginyagia hau ũmũthĩ ũũ ataĩko nĩ acenjetie rũga nĩ arahũrana gĩturwa kĩa president. Kũu nĩ kanua. Nĩkĩ? Rigathĩ ndararũgama. No nĩ impeach. Hau mũgirie. Nĩ mũgirie nĩ katiba. Impeachment yake rĩ ndĩrĩ yarĩka process ya igoti ndĩrĩ. Njũria niĩ I'm a member of parliament. Hehoro. Nĩ ithuĩ nĩ tũimpeachĩte Waititũ. Governor. Rĩu ũtũũri ithuĩ tũrĩ a Kiambu. MCA.
DMC the chief whip chief whip kuria nda huipaga andu okay nda sore kanua governor wa Nairobi Sonko ri arega kurugama niki na impeachment gutire mundu ri wa impeachwo urugamaga Kenya ni ya conclude magoti-ini conclude Senate kindu kiria ungika igoti-ini ni uthie igoti-ini riuge ni rieheria itua ria Senate gutire impeachment as we speak na tutigukiaria horo wa shira anticipate undu ukahanika ndauga atiriri umuthi turiri gutire igoti rieheretie kurutwo giti-ini kwa Rigathi wa Gachagua uti mundu eheretie no ko ni makeheria ni sawa no riu ri tondu matiramufuata rucio maramufuata umuthi ri maramufuata impeached so na njira nguhi ndangirugama igoti rigateaniria kuhagurugwa gutire ni rirateaniria aragithire ria high court rakiugire thaici ekiria Court of Appeal hindi arathire ri niguo ringirateithanirio ria mbere kuga ni asset aside niguo igwe ndi asset aside natonyitana okay tutige kuga kana makandara kwa tuge atiriri andu ni mamumite thutha mathiko magathondeke thirikari iriku no ugametongoria ni juta naigua kiweta Matiang'i very good Matiang'i Kalonzo na acio angi ni agikuyu acha ti agikuyu uguo ni mutongoria wa ruriri no nginya tukona president Mugikuyu ni wendera oria mukiuga uhoro wa ruriri na nyumba ituki ruriri no rukita uhoro wanyu kupangeini rwe block ndauria atiriri turenda mweshimwa kururia no kortu wa ruriri witu atuike president no na ithu tuoka metha-ini twina kura ici uguo niguo murekite Ruto no ru haria na ugire mahetire tondu matiandikani niguo ndauga niguo mwekite Ruto mwathire mukioya mundu mugithie thirikari-ini yake na ndiari yanyu akimuhamurithia ungithia Kalonzo ingatwo thina niki tokore mogikora magicainanire utire agreement ya siasa Kenya ti nyingi citeagwo ndauga atiriri ndakura ni tutikaria siasa twari utongoria uhoro uria wi wa manuthia na mbere gutire agreement ya tugeka ndarutirwo ni baba yao siasa itire thire korona ire thire ri Ruto angia supportirwo ni Uhuru nginya muico by the way how ndetikania nawe wetekani nani koroni kuri siasa cithire ri andu ari othe mekire Ruto campaign ri angi makoragwo njata ngujiri wa bahati ri ta Kiti wa ruguru ri ta mundu gitwa Isha Jumwa ri matingiri nja na minister na PS aria me office umuthi ri matire mahicara rori iguru gwethera Ruto kura by the way ma minister aria marokire kwanza thutha uyu ri siasa itire thire mari mwana wa Azimio twarikia ndakura siasa itire thire haya reke tukare Joho augite atiriri siwezi fanya kazi na Ruto na akamuruma uru muno etiguo umuthi menake Badi na Junet ri ni ori matongoretie Azimio maugite Ruto ti mundu riu niwe marauga no Ruto tu na makamudifend uguo siasa itire ki itire thire ndi wega andu mahingure maitho mao na hakiri ciao na mamenye ati we wikarite hana ni uri kibandi matua maria ureka magi siasa marahutia nginya ciana iria inda are we together nginya ciana iria inda na oko turari uhoro wa ruriri twari uhoro wa ruriri wa Gikuyu oko ti Gikuyu twari uhoro wa bururi sure icio ni nduigire tofauti uhoro wa bururi na wa kana wa ruriri ti hamwe riu no nguhe muhano Gen Z hindi akora na maandamano ma Gen Z 2024 Gen Z ni maugire matikwenda maundu tofauti na andu tofauti no utacokete office andu acio othe ni macokire very good nikuga niki matua maria uratua ri ti au kama undu ati tondu na igo undu kambia kugamba thiku igire wiki ithatu kwi mundu wikagira ithabu ria miaka iri ni amenya uguo kauga ndakahingia na mwaro wa miaka iri ndahingirie na uria utenda nwe wi office na ku ni ukuonia middle finger wiki uria gwika no ucio ni utongoria kweri ucio ni utongoria tondu riri ni wira waku ugika undu ri wambi umenye ukorwo strategic ucio ni utongoria kana uteti ni icio riu ni uteti ucio ni uteti na no utongoria tondu bado ni kuri riu ningi principles cia leadership ndungitongoria ndu nio makwiraga uria gwika
so niguo utongoria mutongoria onagia andu njira nino actually mutongoria ni gwathana athanaga mabũrũri marĩa mathite na mbere muthenya wa muthi toriko ta Singapore ila twego ta Singapore hivi ngenge iguru kidogo mara maiguru ni ya China na America China riu ona very good ikuru kunene muno riu reke ngwire kiugo gĩa president wa China ni watho kiugo gĩake ni watho kiugo ucio etigiritwo nginya ni andu gwake kiugo gĩa Donald Trump gĩtinindaga Senate kana bunge ya America ikare thi kana bunge cia states ikare thi itagwo executive order kana directive kuga na executive order auga ni auga no nginya gukorwo na one center of power no gutiri kundu bũrũri ũngĩathana wathanĩrwo mwe wa Munyoro uria ungi wathanĩrwo Trans Nzoia uria ungi Mombatha na uria ungi Sugoi gutirĩ kĩndũ ta kĩu we only have one center of power no it democracy ti democracy democracy ni ufuate ucio mwe democracy ti kuga ugatuike president acha ti president ndu ni ugucoka ucokanĩria andu ugacokanĩria andu gutire mundu wi watho gucokanĩria andu ati kwa andu atongoragia kikosi giake nita kuu ni gwatura bũrũri no turiko ucio Kenya makorwo naguo ni maretiga na makono turiko ucio ni undu wa riri ni undu wa kwa guthima gucera maikarago guku matithia bũrũri ta Sudan mamenye Sudan nigetha yaturwo ri yathire na president na nuthu githi na vice president matiui maundu ta mau matire mathie Eritrea mamenye kugutire gwathuranwo miaka 20 matire mathi Uganda Uganda mamenye ati president uria wikuo ndari umagiti-ini nginya umuthi na mera thi kuria gwika na opposition leader turacero Besigye okay matire maundu ta mau matire mathi ona Tanzania ungiuma nja hanini ri niwe uma nja hanini umenye uria guthiaga niwega ona ringi na ringi wahota ri wathie Dubai ikuria kwe developed uthie uherie kugeria tu kugweta kingi wa kou ugacokera hau kugweta tinywe muga atiruto ni ngui kugwendegwa kugweta kou kuorota mbica yake ni mahitia mamwe manene muno na ni ukurengwo mutwe thie Saudi Arabia urehe wana ucio tiguikarira andu ni tondu riri no nginya gukorwo na andu marora mwena umwe tondu aya marora mwena uyu ri na aya marorete uyu ungi ri ni kugucania magucanagia makagwo thi for example nouga SHA guku Kenya kwina SHA yahingũrirwo nie njikarĩte hau ndĩroreire yahingũrirwo nĩ Ruto Rigathi Ndĩndĩ Icũng'wa na atongoria acio angĩ acio ndagweta rĩ ndamaruta tondũ nĩ Agĩkũyũ nĩ twĩ show ya Agĩkũyũ are we together umuthi uyu onio maugaga SHA ti njega na nio maugaga affordable housing ti njega na kĩhingũro maikarĩte hau na nĩ maririe one mariri kwanja Rigathi aririe ni guthuka yathukire kana ni uhinga mari naguo ni tondu utari wayo ri ti njega wiho ni njega no utari ho ri ti njega no riu ri o matire mahitia Rigathi matire mahitia ni raia tondu nginya hindi urahenio kindu urona na maitho ri uhinga maitho ugatua kiu ndinona Rigathi ndari kwe kiambio SHA kiambio affordable kiambio ndari kuo na we wicua biũ niwe mambire maikarĩte thi marĩrĩ gũtirĩ mũndũ aragia na Ruto tiga Rigathi tu ũtarĩ ũraria nacio ngĩ rĩ ambe warie nao no ũcio rĩu andũ matuaga matirĩ monana matiarĩ mbaroti-inĩ ĩmwe matioyaine matiathondekire thirikari atĩ thirikari ĩno ĩkuo ti ya Ruto na Rigathi mũratuona matirĩ monana andũ nĩ kũhenio marahenio kana SHA nĩ ĩraruta wĩra nĩ ũria raia ndorie rĩu kũrĩa gwaku Gatũndũ tondũ gũtirĩ kũndũ SHA ĩtararuta wĩra igikorwo ndaruta wĩra ĩrwo nĩ kũhingwo arwaru arĩa me thibitarĩ mainũkaga every hour ti every day okorwo SHA ndĩraruta wĩra rĩ nĩ kuga mathibitarĩ-inĩ arĩa marainũka thaa ici rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩhĩrwo nĩ SHA ona kĩ ũguo ĩhingwo okay na handũ hatinde ũkĩhũra SHA rĩ tiga nayo okorwo ti njega gata icio ingĩ nĩ nyingĩ kambuni cia insurance Kenya nĩ nyingĩ ndũrorio na no wae kũgata insurance rĩha cash no rakire ngo mundu wa mushara rakire hundu na andu kia hinya mundu wa mushara let me tell you something ngũria twari utongoria ni utongoria uria wi wama na facts SHA irihagwo 12,000 paia nio average
andå aingä mathiä rä marä rwo mbiru ya 300,000 nä SHA ä yo nä average kwä igå rå na gwä thä hä ndä warä hä rwo 300,000 rä na warä hä te 12 rä 388 wä ciragia rä u mako wä kå rä ithuä tå tahå ra kwa arä a matarwarä te ora ti kå rwara ta rä u ithuä rä tå na insurance ya gå kambuni yes nä nengagwo yes na nä nengagwo SHA yes no SHA ndihå thagä ra yes tondå ndä kä rä neno ya kambuni na ndä racagå rania no å hå thä re cierä same time nä guo ndauga atä rä rä niä hakwa ndimä batara wä wa kambuni tondå nani gwitå nä kå rä to kwanyu kå rä rä wambaga kuoya SHA ä no ya thirikari okay tondå nayo nyamå ciayo rä indo iria ingä kå rä hä ra rä tite ä no ä ngä rä u yambagia SHA ä gakå rä shati ya gä tanda o rä a rä rä ha nä cio nä guo atä package ä na package tofauti å guo nä yo consideragwo mbere wauma SHA rä tondå nä ta compulsory rä wathiä kwä yaku tondå kwä andå me insurance ta 4 kana 5 to nginya å korwo nä ĩmwe ngwendaga kuga atä a okorwo nä wambirie SHA na warä hwe kä ambio na å kä nyitanä ra ndå karå gå twä ra nä njuru å ngä atwä rire hä ndä ä yo okorwo nä warehire Ruto Central ndå karå gå twä ra rä u nä må ru na ti mwega tondå na nä we wamå rehire okorwo nä wagå ire kå rehe Ruto ndå gatwä re nä wenda gå tå rehera Matiang'i kana Kalonzo tondå na nä wagwä te å kä rehe Ruto må ndå akä geragia rä ngä rä u ndå gå kweria na andå nä maica ma andå rathaka namo gå kå ti må ciä kwa må ndå å nä bå rå ri aya awä together tå na mwanake wa rika rä aku wetwo Ndĩndĩ Nyoro yes Ndĩndĩ Nyoro rĩ nä arambä rä irie kä ama gä ake yes na ngumo yake nä rambå rå kire na thikå nini tu na nä aroneka må ndå å yå nä tena ena muoroto mwega nä rona Ndĩndĩ Nyoro tarä we future ya utongoria one wa gä tarå kä a Mount Kenya na eventually wa bå rå ri wothe nguga atä rä rä å tongoria uma kwä ngai må ndå å gatongoria andå ngai nä we å ä no nä ngwenda gå cokere kiugo kä u eku na rä rä nä tå ranjä ra atä rä rä ndä må ringithania na atongoria arä angä ä tiguo niguo må rorete na na å rä a maragia ndå ngä ringithania Ndĩndĩ na Rigathĩ speech makä aria å yå araria maå ndå ma bå rå ri na magå kå ria bå rå ri Ndĩndĩ å yå å ngä arauga no å kainå ka na no å takainå ka athimaga andå na kiro agathima andå na maitho aende aciende Ruto ende aciende nä kuongerera thibindi nä ongereka ndongerere rä hä ndä arauga å rä a mararia mambia kwaria rä 10 minutes å hä å yå na 10 minutes å hä å yå rä å yå arauga maå ndå ma bå rå ri na maå ndå marä a marahutia bå rå ri wa Kenya Ndĩndĩ Nyoro maendereo na growth na change å yå å ngä araria å horo wa atongoria arä a makainå ka na arä a matakainå ka arä a cariti na arä a matarä a cariti qualification ya gå tuä ka må cariti Kenya no kwaga kå rå mä rä ra Rigathĩ nake ngwä re å ndå å mwe niä rä ndä må cariti nä å ndå wa gå korwo na Ruto no Rigathĩ hä ndä ararä deputy wa Ruto rä ndararä må cariti niä ndaikara na Ruto nä å ru no we rä ararä nake nginya me mbaroti-inä ä mwe rä ti å ru å rimå wa må themba å cio rä niä ndingä korwo thä inä wa gäkabå kä u agä rwo kuga atä rä rä må ndå wothe mambä tie å nä niä Rigathĩ rä twä acariti tondå twarä na Ruto we nä we maraikarä te nake 2 years office ĩmwe makuhanä rä rie kå ngä ra niä amoni a member of parliament matirakä honokire kaä ciaca cihonokagwo Judas enda ikunyanä ire ä ndå thiä kanitha å kahonoke rä uga gå kå nä bå rå ri må korwo no seriousness andå matige kå rehe itherå watwä ra Uhuru nä mwega akorwo e mwega må ndå rania wairwo nä kå njä ra Ruto nä må ru rä nä methå tondå ndatwä rä te nä mwega na ndatå reheire nä Sifuna ndatwä rä te nä mwega kana nä må ru ndarä acenjie kuma kä ambä rä å rä ugä te rä yani rä å yå tiwe wa må rehire no ndå ngä må rehe å coke uge nä må ru tondå nä kandidati waku akä rä kandidati wao niä ndä wa Azimio kana ndarä independent Ruto niä tå rakä hutanä ria nake kå na niä ndonä må må thurä te ehithithä tio ä rä må hecimwo he thä na kå garå rä ra along the way nä muona president å rä a wä ho nä muona ndaramå twarithia å rä a kwagä rä ire må gå thiä na mbere na gå kä rä rä ria mathä na marä a må ratå ngä nä thirikari
kana no mukundu mugarurire nigetha murehe thirikari ingi iria murecire ni kumusavu wegega reke ngwire kaundu reke ndikaria siasa njarie mwena wa utongoria guria leadership no igatuteithia ti mahitia kugarurira thirikari ikihitia na thirikari njuru iyo ithini wa katiba ya Kenya ya 2010 thutha wa miaka 5 mukararaini weherie uri utarenda wikire uri urenda as simple as that ha gatagati-ini ndungicenjia na aria manageria ri ta hindi ya Ruto must go ri na hindi ya Rigathi ri ni mugwika micemanio mingi muno no Ruto no wikarire giti na mugwetera nginya muthenya uria wagithura undu uria mwega ni kwira andu atiriri ugathura no ukarwa maundu maya tariu no ngurie atiriri na mundu ndeiguire ta Rigathi akiuga atiriri mugathurira ni mugathurira ucio ni wana na ti wana mwena wa Rigathi ni wana mwena wa mwananchi tondu mundu akoka muthurira ate nawe ni wanjiri na wewe wa Laikipia uguo mundu ucio wathurwa athikurutira wira hau ha mugathurira niho it is very bad andu mathuraga thuti magathura nginya mugathurira ri ni Rigathi wathurira kengwe mwana wa Olkalau okau ni marathurire marathura MP ucio immediately athire Nyeri are we together ucio ndari ahutia president maikare thi mari uhoro wa Olkalau ndari athi kwi minister ona omwe ona ri uguo budget-ini ri hatire handu hena ritwa Olkalau tondu ri ungitwara ri mathira tondu mwathurire Rigathi ti mundu wa Olkalau wathuragirwo ko ni mundu wa Olkalau angire kwa badi akirwa kana hena ritwa Olkalau budget-ini ya 4.7 trillion no atire mweshimwa no nginya mundu akorwo ni aranyita thirikari baru nigetha igicigo giake kia ubunge gitwaro tafaria cio kuringana na watho no nginya unyite thirikari baru nigetha uhote kurutithania wira nayo otherwise okorwo ndunginyita baru ri muthie muthondeke KRA ya opposition murogotage mbia mugathondeka budget yanyu mugaruta wira nayo ta njira atiriri opposition ni makabara ithiko umuthi no ruhonge rwa kera na hana kere ni rwa thirikari kana opposition thirikari no Nyanza gukina project nyingi muno na matuithia opposition matingia gwikirirwo ati kwina nyingi teriko he farafara president Uhuru akire very good ona ti utindokiaria ngwirie tutigeke siasa so Nyanza marugire matire ma thirikari ndurenda kugo uhoro wa handshake shekiro hindi ya handshake tiga handshake for example let me tell you ndungiaga wi president gutuma kindu central no gutuma central ri tikuga nikio mekwarirwo ni kuheo oni mukunyihirio tikuga nikio mekwarirwo ni kuheo hatiuma mundu wa kwaririria let me tell you something tariu kunjuragia hatiriri uhoro wa Gacege farafara ya Gacege Ruto nio Gacege Ruto ndwe Gacege ni nie thindaririe na Ruto agwe tondu wira wa kurumira kwi ministry ni mutongoria nwanyita riu katiba ya Kenya uri soretwo ri no nginya ukorwo thirikari-ini nigetha urehere andu mbia tondu mbia cina thirikari minister ni ya thirikari PS ni wa thirikari director ni wa thirikari chairman wa budget ni wa thirikari leader of majority ni wa thirikari minister wa finance ni wa thirikari na opposition ndiri onaki igika no ndothe maikara mwana wa thirikari mweshimiwa ri wananchi matikuhinyiririka wananchi ndairo ne kuhinyiririka 2024 ri mukihitukia finance bill ni kwaragotetwo mawoni ma muingi andu makawa tutingienda ona no twende ona tutingienda ona no guthio bunge ri majority mahitukirie maundu maria nginya muingi ugite ndurenda tondu marenda gukenia thirikari hindi yo muingi watigwa aikorwo gutire na mwana wa opposition wako mutetera mugetiriri ihi nyamuno tinjaga na tondu ithu tutirenda gukenia thirikari ri ni tukumiguithie nigetha ikwa amendments iria ciagirire iringane na mawoni na mendekithia ma muingi tathikiriria na muthikiririe muria thikiririo othe ya Kenya mawoni ma muingi ni to public participation ti undu munene na gutire kundu mangithii watho niguo utongoragia mwaona moya maoni mau maku mamba kurorwo kana matwara na watho so uri urauga nduri bata
riu wenda uguo rauga ukorwo wi na batari no hingio ri wikire katiba-ini werwo mucenjie katiba ri no mawoni ma muingi yo public participation ni anchored thini wa katiba ni thini no ti anchored mawoni timo kan ndugatiriri mawoni timo anchored provision yo ya riri ya guthikiririo participation provision ya guthikiririo iho katiba-ini no provision ya kuhingio gwa gutiri hau ne hotirike riu provision ya kuhingio guo mawoni mawoni macio waheana ni ta jaji gotini ni uhetwo rutha uge uria wothe ukwenda mwina wakiri waku wiruturure biu no uguo rauga tikuga niguo wa biu na tikuga no itua rina jaji katiba hinya gukira mawoni ma muingi katiba ya Kenya tondu nayo ihetukitwo through referendum hinya gukira public participation are we together why tau raia ri mokite makauga atiriri finance bill iguithio maugite matiramia ndungiuge guithio gutire provision ya iguithio provision ira ikuo ni ucenjie kira githiini gitaraukenia wanyita na ya drop no yacokire gicokio yothe tondu watho ri urauga ikorwo ikuo gutire provision ya mawoni ma muingi baria mauga aruto must go tondu katiba ndiugite athie gatagati na nikio gitiine nginya umuthi na nikio kwagire avenue ya kumuruta no mutekwenda rigathi umeri katiba ni augaga no ime na procedure nino na kiuma aya are we together so kira kiroragwo ri ni watho mawoni mau maku matire na bata ona mabunge matire bata actually nginya thini wa committee citu ni no ni mugi kuyu uri ukorwo thini wa committee ya education Kenya ngima education ni wa muratha ni umire okay ngigikirwo no nginya gwagikirwo mundu ari MCA kuu nikuo kururia ndenda kuga atiriri mawoni ma muingi na woni waku nduri bata maitho-ini ma katiba uria katiba yugite niyo edictateaga uria guguthira na kio igotire thia rikauga uguo bunge yugire ri ni unconstitutional matihuthagira hinya wao wa katiba. What do we do? What is the way forward? The way forward ni riri kwi maundu macenjete kuma hindi ya katiba yathondekirwo tondu yathondeketwo ni Kibaki na andu angi mathondekire katiba ino ikuona matiri muoyo mwiciririe wao na wa Gen Z na witu na wa millennial ni tofauti. Kiria kiagiriire ni riri katiba ya Kenya ni nguru muno na ni long overdue ugu ni fati gumogaruku mangi yairwo ni gukorwo itetwo iria ikuo torikane taruruto arathana na katiba iria aregete ni ameregete biu riu ni wathana nayo na ni ehitithirio nayo are we together riu andu to ni macenjetie nginya mwiciririe tariu indo ta rights cia Kenya ni cenjetie hindi ya Moi na ya Kibaki ndungioire mbica ya president umwikira ithanduku no post utiare maundu macio utiare umuthi uramwikira riu makiri kumwikira mubuthu yo tibi chaja ona ndungimaka ni activism ule ti kindu kiega iyo ti activism activism etindikaga rights cia muingi ucio ni wana ni crime na ni offense okay tondu uguo wina right ri no uguo president ena right ya kuheo gitio kia umundu tigia president kia umundu twi hamwe umuthi gukinyite handu undu andu marandika Facebook makauga kururia ni arakuire rest in peace kururia guku Kenya tondu andu makenagio ni uru we wona uru niguo makenaga ungitathio ugure ngari njeru post ukwirwo ni wash ni kuhoya ngoma ni forex na ngano ungihitia post ugithima guru ungikorwo na comment nyingi muno na andu meguka nginya ta gwa Karuma boy nginya kwa muci na matithia kwenda tugurorifyaga thina ni gatari kwenda thina na kwenda wone uru wona uru ri niguo andu megu congratulate ona andu ni wona ungikua guka nginya andu matakwaragire wi muoyo maguthike mwashimo kure ndu mauga ati no aragia guni muno niki gutire mundu muturiku ugundu kurega gutire mubunge gegwire yene natire itua ria riri ria kurumirira ma iri wiria ma itoguo turario muthi ngwisi no guo raigwa ngiaria ri
ndakura maitho ri nä rwa tåtaretikania nani biå Aca no nĩ wacoka warora rä Ĩĩ. ndårahota gå cokia tondå å guo ndauga nä mona wacokia gå cokia å guo kugä te. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, Yes. we nĩ ũrũgama na ũma, Yes. ona waria ũrĩa ũrĩaria, Yes. but message no nginya ĩrĩkinya mũciĩ å rä a yagä ũrĩa yagĩrĩire. rä Okay, no nĩ ũrĩ kĩogoma hanini hanini, no gacagaca-inĩ ĩyo message nä ĩrĩa tha itari yagĩrĩire nä tha ndũrĩ gũbacĩrĩra, nä tha ndũrĩ gå kĩndũ bacä rä gĩtagwo ra sugar coating. Aha, ä yo nä o nyihagia aha. ä yo nä o nyihagia ndanyihia ä yo rä Ĩĩ. rä u nä werwo uma må ingä andå matiwendete One. rä u to icio ndakå hendetwo rä tau gå kwä raga atä icång'wa na ndindä na rigathä nä o marehire ruto rä Aha. å cio nä guo horo å rä a wä wa ma Na ndaiguĩte ũkiuga ũguo hĩndĩ Na nĩ ũhoro wa ma. ũkamang'ethera o Ĩĩ, na nĩ nĩ ma. atongoria matirĩ mwahũ ũmwe. yes Icũng'wa mwena wa thirikari, yes Ndĩndĩ na Rigathĩ wa Gachagua me mwena ũngĩ wa opposition. yes No nĩ ũramaiga rä u marä atatå rä rä u tokorwo icång'wa no å tigä tie å kana kä ama ndaiguĩte akiuga nake na Rĩu nĩ wakĩona. kĩoneki gĩa gwatuĩka president. rä u nä wakä ona rä u ndagä kwä ra raia atä rä rä raia nä må cagå re itho kwenda gå tongorio na wana Ĩĩ. kana na ũma na ũgima kana na wana Okay. nä ndige gå kwä ra atä rä rä moi ti må ndå mwega Ĩĩ. å coke å koretwo kä rä a nake Ũcio nĩ ũhinga å cio nä å hinga må ru na ndona gå tiagä rwo gå korwo na å ndå ta å cio nĩguo. ta må ndå gå kwä ra atä nä twahä cirwo rä ta rä u for example rigathä ahä cirwo nä ruto akiuga Ĩĩ. ena mä aka 56 å må thä ena 61 Ĩĩ. rä u nä kå hä gara å hä gä te kana nä gå kå rakå rä te No mũndũ anyway. no kå ria ndå ria no marä Reke tũtige gũcokia ena kĩu. karuo ä ndä ndä nä guo atwä re nä athi kå hingå ra kä ama rä kä a my brother kä a my brother rigathä Ehe. katangä rakä ingä ria DCP matindä kä kä u kä mwe why do you have to start a new one Okay. ä ndå ingä re kä u kä mwe ä tondå må kä rä brother ä Ehe. na mwä rå rä rä Ĩĩ. må tindä kä kä u kä mwe na nä kä menyeku Ĩĩ. handå wa gå coka kwambä rä ria kä ngä ä rä u let me ask you agä kå yå må reciria må rorete kå mwä na patrida erä maragucania Mhm. wä kuona ndä ndä na rigathä marå gamä tie må ndå kä ama gä ake gä ake rä ä yo nä two term direct ya ruto Aya, na hau nĩho na ngwendaga nä kä Kũrĩa andũ tondå aingĩ rigathä marauga rä atĩrĩrĩ. akä aria rä Aha. maingä areria å horo wa Kalonzo Ĩĩ. na ndä ndä aria å horo wa matia Wa Matiang'i. wa matiang'i ruto agä cokire tene Kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, mona rĩrĩa Ndĩndĩ ararugũririe kĩama mararehire scenario ĩrĩa ya Mwai wa Kĩbakĩ na Matiba. Ũrĩa Matiba athire Rũraya agĩbangĩrwo nĩ andũ a Moi ũrĩa egũtuĩka popular tondũ nĩ ũgĩte nenda gĩturũ kĩa president agĩtũngwo kĩharo-inĩ kĩa ndege na maposta na akĩambarario na akiuga nĩwe hau nĩho rĩirio no ũgatuĩka president akiuga let the people decide. Rĩrĩa macokire ihinda rĩa campaign rĩa mbia Kĩbakĩ akĩrũgama na mwena wake nake Matiba akĩrũgama na mwena wake. History nĩ ĩcokagĩra kũringana na ũrĩa marauga. history ndä cokagä ra Abathikĩrĩria Ndĩndĩ rĩ ararũgamĩra Matiba aumĩte kwa Matiba mũciĩ. å cio tio rä u icio nä ng'ano cia marimå Rigathĩ rĩ ndeto aumĩte icio mũciĩ aumĩte Nyĩrĩ kũrĩa Matiba kũrĩa Kĩbakĩ aumĩte. tiana cio Kwĩna scenario ta ĩyo aca ĩngĩ tiana play icio nä ng'ano cia gwetherera ta twĩre we tauga mwene atä rä waku. rä mheshimiwa his excellency Ĩĩ. Rigathĩ wa Gachagua Ehe. auma kwä rutwo aingatwo rä nä ahingå ria kä ama gä ake full stop rä u tå tigä re hau Ĩĩ. na nä arenda gwetha no makarå gamia ta president tuge na tå tiå no nake ndä rä Ĩĩ. auma kwä rutwo aingatwo ecia wa budget rä handå anyitane na må rå wa nyina rä nake arå nä ahingå re kä ama are we together Ĩĩ. twaria å horo å rä a wä ma ndå kongere cumbä nä Rĩu nĩ gũthikĩrĩria rĩu niĩ ndakũhe submission yaku rĩu nĩ gũthikĩrĩria. rä u rä må rahä tä ria rä rä a gä kå yå gå tinda må kä garå ng'ano må kä gä ra ngano nginya cia 1970 ici itingä ruta wä ra uguo å rä a kå rä atä ndä ndä aronie ndangä ruta wä ra na Gachagua nä kä o rahingå ria gä ake ndangĩruta wĩra na Gachagua Kĩama-inĩ na nĩ kĩmwe. aumire kwa president Ruto. heria ruto ndaguo ndangä ruta wä ra na Gachagua rä u tå raria å horo wa rå rä rä Aya. Aha. å guo we aronire athiä njä ra yake Ĩĩ. no yake no metuä te othe mathi kå hå ra ru Mathi kũhũra Ruto. mathi kå hå ra ruto tondå nä o raia arenda kå igua tondå raia nake rä nĩ må kä gu arauga kå hå ra ruto nä o qualification ya gå korwo wä mwena wa ground Okay. na ndå rakä njä ra atä rä rä hå re ruto nä å rä kå mwega nyume kwä ruto å nyonie president å cio å ngä nä å rä kå Okay. anyita Ndanyita ũhoro ũcio. so atongoria ingä ona me mwena wa one term nä gwä tigä ra raia
nä gwä tigä ra ground are we together nä kä o me mwena å cio tondå rä u no å inå kio tu ona ndå karore å kana nä å rutaga wä ra kana ndå rutaga wä ra gå korwo tu wä mwena å rä kå kå rä a gå tahanä kaga å guo no gatå North constituency na nä kä o njikarä te haha na ndacindire Ruto na Gachagua marä rä maugaga gå thurwo UDA rä u nä å ndå wa kuga å guo tu andå agakwa mamå ikire namba ithatå na nä kä o itangä thiä DCP njae gwaka wä ra kå ruta wä ra kana thiä kä ema kä a ndä People's Party tondå andå akwa no manyingate ndä na ciama icio no matingä nyingata ngä ciria ndä kä te å rä a mathurä te njike tondå ndiathurä two nga support må ndå na rä u nä harä a nginyä te rä niä tå rä a rika rä mwe na Rigathĩ wa Gachagua politically athurirwo 2017 athurirwo 2017 na nä guo ndathurirwo are we together niä tå rä a rika na ndä ndä muthenya å rä a athurirwo na Jubilee nä guo ndathurirwo na Jubilee å guo nä tå iganaine rä u handå hanyingä kä ama kä a må ndå tå iganaine rika rä ona niä ndä na å hoti na mbia cia kå gå ra kä ama na ngorwo na gä akwa na ndå game na kä o ona hau nä ho ngwendaga gå kå ria tå gä tiria Mheshimiwa Elijah Njoroge Kururia 2027 nä next year å kandibedi gä turwa gä aku å rä ta independent candidate kana å karå gama na kä ama kä rä kå thä inä wa MBA yakwa rä unit ndekire njega må no ĩtagwo strategic management ruta må ndå gå korwo strategic strategic nä kuga atä rä rä å gwä ka å ndå å rä kå hä ndä ä rä kå na njä ra ä rä kå no geka atä yes how where with who wanyita no kä ndå kä rä a kä nene nä when thä inä wa ciaca nä when inegene rä a rä na Rigathĩ wa Gachagua tondå nä we rä u most popular thä inä wa Mount Kenya rä tiagä rirwo nä kwambia hä ndä ä yo ambiri rä agä rwo nä kwambia ta rä u thaici rä u nä hä ndä angä handa mwaki rä u hä ndä ä yo ingä korwo atä kå rå gama handå no å ngä prepare thå ndå kana prepare thå maica maku mothe tondå wa må prepare ta rä u te hä ndä ä yo maririe tene rä Ruto agire na time ya gå thiä gwetha Raila na kwaria na andå acio othe na makaria mabanga thirikari na makambia gwathana nginya å må thä å guo å gathiä mweke ä no ä rokia tano rä nä å guo kå rä tha ici nä mambä tie already nä kä mwama prepaire tene ä korwo Rigathĩ arä o gä tä inä nginya tha ici arä o deputy amå thimä ire acokia må surprise auge we tiwe tå rona wä mwega angä inå ka thi na acarati tha ä mwe no rä u tondå mwamå prepaire tene ambiri tene å guo areka no å korwo å gä ka å ndå mwega no ndå rä strategic å ndå å cio å ngä nä rä rä hä ndä wanegena tene na mwanegena na mauma thirikari-inä må rä a gä kå yå rä na mbia no kå ruta må raruta cia magoti rä ä kä gayanwo må rä kaga atä a å gä thä gayanagwo nä acio angä na matirutaga igoti må ndå wa Marsabit na Turkana na kå rä a kå ngä pastoralist mena mbũri ciao na ng'ombe makiendia KRA ndĩkoragwo hau matirĩhaga igoti mahana andũ a Olkarau marĩ ma ndũ waru mboga na karati rori yarũgama hau KRA ndĩkoragwo hau acio marĩhagwo na M-Pesa kana cash andũ a kũrĩa Mombatha Lake Victoria matega thamaki makiendia thamaki KRA ndĩkoragwo hau mũndũ wa Gatũndũ North na Mũrang'a na Mbeere makiendia macani matinagio ũtananeo mbia ciaku nĩ KTDA igoti are we together ũguo wothe mũtitaraga nĩkĩo mũtigĩire Minister wa Finance Mũnjaruo mũgatiga cia wa budget Mũnjaruo mũgathi gũthondeka thirikari ĩngĩ na ĩno no mbia ĩragayana mwĩcirĩtie nĩ kũinũkia mũrainũkia ũ mũrainũkia arĩa mena mbia na mũtirĩ na ũrĩa mũtongorĩtie we ndararũgama nĩ impeached ndĩndĩ ũrĩa ũrarũgama rĩ nake ndĩndĩ rĩ wamũrĩka nĩ arũgama president ndauga ĩ kana ca ndoĩ twĩha no ũrĩa mũracindana nake rĩ nĩ augĩte niĩ nĩ ndĩrarũgama we nĩ augĩte nĩ na raini nĩ na maũndũ marĩa bangĩte no inyuĩ no kuga nĩ tũgaikara thĩ tũmenye nĩ tũkauma thutha niĩ nĩ ngwenda kwĩra Agĩkũyũ maike ũguo wothe itarĩ ho ũgeka atĩ ũgakorwo mwena ũrĩkũ ndithiaga opposition ũgathi mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa ũgacinda
ngamathima mundu wothe warugama andu othe magacokia maratathi ma president ni ngahota kumenya aya nio magacinda mwena ucio niguo ingi support na no opt kwa go support mundu njuge githi uria giguthie ni nga support uria ukaingira. So umuthi ona ndui kana ni uga support President William Ruto? Ndigikorwo ndi sure tondu ingika ithabu nyone ta gacindwo ri ndingenda mwena wa gucindwo ona ndienda kwa mwena wa gucindwo ni ngo mwena wa mundu uria wi iguru atiriri ni ndikuria thina gicagi na ndi uria Nairobi. Asa ugo horo mweshimwe mathaa maitu ni mathira na no acira wega ndona no tuikarange guku twi mathaa ma cohi ugo horo the juge pole sana gwi cohi ni undu wa gukimurira ndagika ciria mathaa make aturekere muno bwana cohi kana athikiriria point iria arikia nayo ndagirira thina gicagi na njoke ndire thina gicuka rimwe ni ndiroragira mweshimwe is very vocal uria mitanga dia nogoraga reke ngwire hekana marita nayo gwake itagwo Nesh. Yes, Nesh Gitonga. Yes. So rimwe ni thiaga thutha kuria Nesh atiri kai muheire mweshimwe wake I call that is the argument no igore atwira kireka ekaga riri he is very brutal with the truth. Very brutal with the truth. Okay, brutal with the truth. Yes. Ti horo gutinda ugicuga koti. Taundo ni mundu ngiakiwa ni njaritie uru. We mundu ranyandikire atiri Facebook. Ira. Ati ndimutumire kanyamu agurire kana kindu. Ndamwandikira atiriri. Itie baba wa kana. O ni muhiki. Aruga no amoriria uru. Okay, ihana kwaria uru. Yo ni ihana kwaria uru. Ona ni utwirire haha ihana kwaria uru ni ihana uturika. No in the real sense da kurikania atiriri. Utana kinya gwitia stranger. Wabetie baba wa mwana. Tondu nginya watho ni ugite horo wa child support. Witie andu aria muthia nao kanitha. Witie arata aria uteithagia na aria muthia nao kiama. Utana kinya gwiki. Ukihoya uteithio stranger. Jire muthikiriria wa Inoro abotikire hani thakire cohi ndiene ni nduta wira wa gucocera gwikira cumbi na igata mwaigua ndeto Rigathi aruma na Sadi ni nie ndauragira Ruto mandi ngimwiraga mundu ucio ndate gukunina ucio ndi gukuraga mundu Tabaunya babatiri kiria gathoko kanai tuthondeke kirao akaganya mweku atia messaging acio ni andu agwakwa turaragia nao na makenete muno na ne marenda kumenya atiriri we nikimwiranaga na Ruto na andu aria angi othe turaigua ta maumite riu ngakaoria ukimatariria ati ngano icio ciothe ngukuikira maendeleo mothe ndamwira twikite ri matirutagwo gwakwa. Aca ni mbia iria murutaga igoti no na mwaruta igoti tini muneaga muneaga KRA na KRA ni ana Central Bank mbia icio no icoka kwa ni Ruto riu unjire maundu meri nyume thirikari-ini no na ndukanjitie kindu njuge one term iyo ni wira wakwa muhuthu iyo ni uhuthu taki no riu muhea wira murito thie ngagire maendeleo gwika rejini gire bia kwi badi mojaruo na atandi cha wa budget joke gire maendeleo mau we urenda we president ura wathurire wa kuma Sigoi ona dikirutite wira munene tondu ta wajikwa kiwe magira kwi Uhuru Muikoyo ni ndagira kwi mukarejini na we no wajira nacho ni wira munene tondu na dia muthuri na tutio ine ni tu ni ndi muthuri no wajira fara ciaku meja ithatu ni cia bilioni 3 icio warikia ni cia bilioni 3 uri hutagie tungi ni twandiki icio mainly ithu tureragia uhoro wa gutire fara national government ite gukorwo ithondeke gwitu tuguthondeka mifutiti uguo gwitu 2020 kindu 29 twairwo ni kuheo fara turege turagikira ku ungioya fara iria njikirite kuma thika ya guthima gumuri ni kilomita 36 ungistiti na ngia na mifutiti ni mifutiti mingi muno yekira rami tondu mifutiti gikiragwo high volume na tijaramu muno riu ngwenda kuga atiriri ithuiri ni kwina atongoria mithemba mingi na maundu mathuritwo na maundu tofauti kwi kugiriria na kwi kuruta wira gwitu ngia kuruta wira ni kuinuka actually gwitu kuinuka mbere wa githurano ukoragwo no gite wetereire
aya witũ nĩ ũkũinũka na ũrĩa warĩ mbere wakwa nĩ mainũkĩte wanyita tondũ andũ akwa menda resorts tarĩu gũkũ Nairobi rĩ andũ maugaga nĩ njaragia ũru na nĩ manĩnjaragia ũru na nĩ maugaga ndĩ mũtũrĩku na nĩ ndĩ mũtũrĩku no ndĩmoria atĩrĩrĩ we ũngĩthurwo nĩ andũ ũtarĩ kĩama rĩ ũcinde Ruto rĩ na nĩwe president rĩ ũcinde president ũrauma Uhuru rĩ ũcinde president ũroka Ruto rĩ ũcinde Rigathi deputy rĩ na ciama ciao rĩ ũke gũkũ wĩrehete wĩ mũgima na ndũrĩ mũndũ ũkũragia kĩũria rĩ ũngĩaga gũtũrĩka nĩkĩ akonde athurwo Ruiru na ndiarutĩte wĩra ngĩthurwo rĩ ũthurwo Gatũndũ na ndwarutĩte wĩra rĩ nĩkĩ tũrera na mũndũ wa Nairobi gũtũrĩka kana kwĩnyihia gũtũrĩkĩra ndũrĩkagĩra arĩa matathurire tondũ othe aca ngĩtungatĩra mũndũ tathurire ũtakĩmenya ndũngĩndũgamia taũni ũnjĩte mweshimwa ndauga atĩrĩ arĩa Gatũndũ to tiothe makohire kura rĩ arĩa nduaga nĩ maheire othe nĩ anja wa Gatũndũ bata nĩ waikirie kura rĩ either ndwaheire rĩ nĩ wa contribute niĩ nyingĩ rĩ tondũ no mũngĩacihire mũndũ ũmwe nĩ ekũnjita ũguo no nginya kũngĩahirwo andũ aingĩ ũguo andũ agwakwa rĩ na andũ a Ruiru rĩ nĩo matũmĩte nginya haha no ndikoragwo na any business na mũndũ wa constituency ingĩ ũguo finance bill ĩkĩhetũkio njigue nĩ kũrongerwo magoti ma kũrehe indo cia gĩkomba that is none of my business ũcio nĩ wĩra wa MP wa gũkũ wa Starehe twĩ hamwe tondũ niĩ gwakwa na niĩ rĩ mwongera bataraitha nĩ ngũnegena mwongera macani nĩ ngũnegena mwongera mananathi nĩ ngũnegena no ũkorwo ndũnahutia ndũma cia gwakwa macani kahũa mananathi makandamia icio ciothe niĩ nguga mahũre igoti biũ tuone cia gwakĩrwo bara nĩkĩ tondũ mahitaji ma Thika constituency timo ma Gatũndũ na timo ma Ruiru na niĩ ndeithĩkaga nĩ ũkorwo thurĩtwo constituency igĩrĩ na gũtirĩ MP Kiambu yothe ũrĩa wathurwo maita constituency igĩrĩ no nĩ aya angĩ mathuragwo kũndũ kũmwe niĩ thurĩtwo igĩrĩ nĩyo nĩ plus na ngĩnyihia mũno mbere ya Ngai na andũ a Ruiru na andũ a Gatũndũ tondũ niĩ thurĩtwo maumerĩ na nĩ njiganĩrĩte itarutĩte wĩra kũu ona hanini nĩ favor tondũ na niĩ rĩ njaragia ũguo ndĩraria haha ngamera ngaka igoti la registry Huduma Center bara ya Kuroria Road mau na Thika Magumu na swimming pool na thoko ithatũ na ciothe cigũrũ nginya college nginya swimming pool no swimming pool ĩyo rĩu ndĩ sawa rĩu tũtwĩkĩra thĩinĩ wa budget ugo horo Karatu wĩ Gatũndũ South nĩ Gatũndũ South kũrĩa ndeni rĩu ndũgamirie Gatũndũ South thaici mwena wa Tutam by the way mwena wa thirikari rĩ kolegi nĩ arathamĩire mwena wa DCP we ũikara mwena ũcio nginya niĩ ndĩ Tutam nginya mũico niĩ ndigĩthi kũndũ kũngĩ niona mũngĩathuria wa Njakoya rĩ ingĩikara thirikari-inĩ power nĩ ũrona kanyamũ we ndũraga kanyamũ kũmathĩra andũ aku nĩ ndĩronera andũ akwa kĩndũ na nĩ ngona kĩndũ ndathi kũrĩa andũ akwa ngahota kũrũgama ndetwo harambĩrĩru nĩ hotaga gũthiĩ niĩ gwitũ ndirutaga 2,000 yaca wandi ndaruta kandi ndacamania andũ 2,000 ngamera inũkai nĩ ũkũmathukĩra Ngai amũrathime no ngia nĩ mwarĩkia rĩu arairaini goro boji na kunu kukururia reke ngwĩre andũ nĩ kwĩna nĩ mahenanagia wenda andũ mwendane nao nginya we raiya ndũkanetwe raiya mendaga kĩndũ gĩtagwo authenticity ũguo umire mũciĩ ũtethambĩte maitho rĩ toka ũguo ũtwarĩrie ũguo tia kwĩhurahura kwĩhakahaka vipondozi tia ũtinda ũkĩnjipondoa aca matiendaga toka ũguo ũkaga na nĩkĩo wonaga toto women kwa Baringo egũkũ thĩinĩ nekire campaign na nduthi gavana wa Uasin Gishu koti moja igoti rĩrekĩra Monday nĩrĩrekĩra Sunday yes nĩkĩetirwo koti moja raia menda andũ getwe ũguo ũkoragwo tarĩu niĩ ndĩra andũ ndĩ mũhonoku na ndĩ elder wa ID twĩ hamwe na niĩ njũĩ thũ nĩ thũ na mũrata nĩ mũrata thũ ndĩmĩndiraga na ũtathũ na kanitha wa APC nĩ mũrĩ moto yo ya ĩyo nĩ moto ya itũ ya kanitha bara ya mwĩrĩ nĩ ya mwĩrĩ ya kĩroho idi mũndũ wa ID tani ndangĩgũcogotha ithuĩ tũticogothaga no wacogothwo ithuĩ tũrĩa gũcokia
uru ni umweke uguo retaliate ithu twa ku retaliate riu ni ndugakora handu ngurumite andu nie njokagia kirumi we no chokia kobora kacoga riu gagikira kobora kidogo na kauritu niguo hindi wengiri ukaruma mundu arika riaku he mundu anjira ngurie kana niwe wi manager-gira yo social nini ni ndi manager-gira account yakwa responses icio na thimu ino na ni njokagia na ndikaga full responsibility ya uria ndauga na ni nyandika maita maingi oko nduri wona ngauga aiko nduiganire na uko murata wakwa block and follow uthio follow mundu ucio no ukorwo wi mundu mukigu muno ugifuata mundu uri utendete no ukorwo wimenete muno ati maundu maria nyandikaga matigukenagia na ni mokaga guthoma kawendete negative energy atia na nä gå tarä rie mauga nä account ya personal na ya gatå no thine kandu ni moi na ndakwira iyo nginya ni ndingĩhoya kura ndingĩmera please mukathura nĩ tũrekire ũira tondũ iyo nĩ accountability mbia cianyu ireka ũũ no nani maũndũ makwa rĩ tarĩu nĩ andũ agwakwa matinjũragia uma kũ nĩ andũ akwa matinjũragia ũranyua kũ aca nĩ ndĩũragia indo ta icio ũrĩa njigua atĩ andũ matũraga gũkũ mbunge mehithaga tarĩu hĩndĩ ya finance bill niĩ ndathiaga gũkũ taũni o kawaida ndakuonire by the way na G-Wagon taũni ndũrĩ bodyguard niĩ nĩ ndarĩ ndereba kũu street-inĩ nderetwo atĩ mbunge matirathiĩ taũni ngĩrigwo atĩrĩrĩ taũni ĩtuĩkire ya tugo kũu gacagaca-inĩ ĩyo tugo tũru mũno no nĩ tũrĩa ndaikirio niĩ ngĩcokia tondũ rĩu rĩ ndonire niĩ mũirĩtu wĩ ndithi-inĩ ati we mheshimiwa sijui nini akĩnjikia tugo rĩu ngĩmũikire anjikirie twĩrĩ ngĩikia tũna tondũ rĩrĩ mũndũ ũndũ ũngĩmũtwara borithi ndũngĩmũhũra na kĩrĩa gĩtũmaga andũ marumane online rĩ nĩ tondũ moĩ nĩ mawenda kũmũtwara borithi ndũngĩ enforce atĩ watho rĩu hau tondũ mũndũ ndũrĩ wamuona arakũrumia Laikipia rĩu airwo ũkandiu nake o thaa icio ndakanacoke tuge ati urenda kumwetha ati umunyite utire handu ngimunyitira kira kiratuma kurume ri ni ndi ndarumwo ni mundu ndi hau ona rimwe ona ki makuruma gutari ho tondu riho na nioi mutikonana riu hindi niwe areruta stress nawe no ukarigana na indi na stress yakwa itiko na riu ni ri ni ndi MP wanyu itari MP wanyu ti undu turerana ndwairwo ni kunjuri horo wa finance bill uria MP wanyu I'm only a representative of my people not you hau ni hega tau ni guku riu thaici ri guku ni kwa gucia guku ni Dagoretti north riu ni ndi handire MP guku kwa Beatrice Elachi riu ni ndi kwa Elachi riu maundu mothe wenda kunjira ri tera Elachi ne wanyu reke ni njigano ne maundu makwa u na nikio ucio kunjira ati ndimwikirie kanyamu ri ka mwana ri riu ni njairwo ni kwirwo ni mundu wa gwakwa ucio ni muku negotiate ucio niwe wakwa ucio ni gwira wakwa wajira tuthie baby shower wajira tuthie uthoni sawa it's all ngoragwo sawa o ri njira twike tondu ni unyandikiite kuruta wira uriku wira ucio no ni DMP wa Kenya asa haya mbere ugite uhoro ri to promise ndagwita ringi ni uguka tucire tondu maingi muno tutanari twina maundu maingi muno tutanari na ni ngwamba gukwira pole sana ni gucererwo na ni ndi mutugo ucio wa gucererwo wanjiri ni kururia na riu ti kururia ndi thomire gicagi ni waceragirwo thukuru of course ni guthi maguru na thiite maguru primary na secondary riu ndukaneci na ndia githia na ngari uguo ndigucia nie biological clock ire timing ya uguo nie ndigucia ni ndakinya thukuru on time either ni mbere either nginyire tene biũ kana njereirwo biũ uguo ndikoragwo na timing ndikoragwo ndi sawa no nani ndakinya nguruta wira uria ingĩkurutĩte itanakinya ucio ni uhoro ingĩkĩra kĩrore itikirore ni na riu ngicokeria Inoro FM ngatho na ni undu wa mweke ucio kwina mbunge 345 na senators mwacagũrwo Gatũndũ North ni mucokire ngatho muno ani ndi murata wa guku na muthi na mbere mutigetigire kwanja riu gwita mundu mugeta wa one term wa two term na independent no ndukanete mundu wa one term na wa two term hatari wa independent me ugakorwa igita wa
wa one term na wa independent ta iyo ni sawa Sawa. to ni ndoka riu ndetwo ri Ĩĩ. ndoka kumaka ucio ugole ara kuhenia na Okay. ni ndetuire ndakuhe nginya umuthi ri ndaigua dina support mundu sure ni horo ama ndaigua ndakena Ndaria ũhoro wa bũrũri. ni ure wa cira tondu ndi independent Ĩĩ. riu iyo ni onjereterete Nĩguo. na riu mwico ngihoe kura kuri andu a bururi wa Kenya Ĩĩ. cia 2042 itikia mutongoria wa bururi 2042 thutha wa miaka igana mheshimiwa 2032 ni 2032 2037 2040 after 15 years ni we niki tondu hena ino etano ya Ruto Ruto aruma 2032 okay ndugire ningi ndwamenya wega ni ukarora ngwirie njikara mwena uria ndona ni gugacinda okay na ikuruka thiri nyume mwena wake okay atigwo iguru ri so ino tano no amutiga according to me ri ni riu ni kiu ni nyonete Ĩĩ. nguhe thiri imwe presidential election returning officer wayo Ĩĩ. ni chairman wa IBC for the first time in the Republic of Kenya chairman wa IBC arathurirwo na opposition ndiarithie acho yaririkana ni athuritwo aingirite na gwituika na wira wocio murutu wa wira wa nanok wira wacio no gutangatha tu president arikie wira na sure ati angi andu angi mangiingira no makamuruta toti wao uguo we ni returning officer wa mundu uyu bugu nake ni kugitira kura no anyita kana na njira uguo horo wa gutangatho ka Ruto ni agatangathwo ri riu ni gorano ruthiru tondu mutangathire mumui na no uramurehire ndugwikira ndugu makarega kumira guthurana mauge ni mathiko mathikana mangia kumira guthurana niguo Ruto angikena kugena apathi ni gikuita na kiumira kura 6.9 ciagite kumira ri ucio ti undu kura ni 22 ucio ni uhotani kuri we ucio ni uhotani agikena muno yes na niwega maundu marore mairo ni kurorwo twi hamwe kiugo kia mwico ni riri andu aria ote maruga wanta matongoretio ni mugathe His Excellency Rigathi wa Gachagua ri kwina maundu mere magaikika mweri 11 thutha wa githurano okay 1 Ruto inuke 2 Ruto acoke Ruto acoka mageka atia kiune kiuria kimwe ngwenda mwiyurie okay ya keri mugeka atia Ruto angicoka acoke arore gikabu giake gya gwikia kura one ni muramuimite na nguongerere Rejoinder hau ati thutha wa muthenya ucio ndarenda kura cia mukenya o wothe nginya agakua tondu agakirugama ringi hindi o niguo mwako riu mwina minister kenda mwakorwo neri kana umwe muigua uria njaruo ciguaga mwite ucio mwinaguo ni mugutiga hau niho muraikara mukauga ati agikuma ya gwekora in political isolation tigeo neo mari umuthi na njira ya tiriri tuya bunge maregeire he Ruto na ni tuwi ni muthiete one term mukaga inuke ikorwo twathire ithuo the one term ri maundu ma thirikari magibangwo no ngithika githire kurerwo gutire na murakienda tume ithuo the gubangagwo maundu mutoi niki mungimenya Ruto amukireire agetwa kirimu nioi minister ari ingi thini wa cabinet yake ni agikuyu na nioi uguo na nioi a ministers ukure maumite matira ndara supportwo na ndara maruta na ndara mariria ma PS ni nyumwe na ingi munene wa borithi Kenya ngima kanja ni wanyu na ndamutiraria na ndarauga na ndaruta mundu akirite ki urecia mundu ucio arageri gukuonia atia arakuonia atiriri I'm patient with you make your own decision na ndokaga central niuna ndiu niki atinda akigwetwo ni Arigathi na mangihuthagira time iyo gwetha mundu uria ukaruta Ruto no wagweta mundu muno ni campaign Rigathi arugire kau ni kaundu kanini muno kau niko kaundu kara kahuthuga kumenya no ukang'ethanira na Ruto riu ma consolidate ni mamenya no mauge ni Matiang'i we kijiji kianyu ri wiriga Matiang'i ri ndiramona so uria gwake gutari TV ri na ndai na smartphone ri oyo thi wa Matiang'i hana atia no ali Marsabit Turukana
tondu andu a guku Zimmerman na kuria kugimeciragia me TV rigo andu othe ni mari matigukimenya mwario ni makamenya mwario ni mwario ni wakorwo hindi ya githurano hindi ya campaign hindi ya githurano ni wakorwo acha campaign ni wone mundu no umenye uthio wake uthio wake ni gugathurwo na ritwa indo igiri ni cithuragwo uria waragia ti undu he ndatono reke tutiririe turiuka twarie riu turike wega riu ndona we analysis yaku ya ithurano na noteti no tongoria ri ni deep muno ni ndakora ni thomire leadership and management yes na ndi mutongoria by birth na nie primary ndi ndaikara gite gya kire kuma ria ndaciarirwo ndurande prefect nisema kwa mothe utongoria wa mbere ni nginya mathiko ndi ndaikara thutha nginya uthoni njikara mbere ni kiberebere bona nyona na kiberebere ri ti hindu wa bia ndambirite ni no wega tondu riri hau niho menyagira maundu maigana ona na nikio ndwarite andu akwa uria ndimatwarite no na ingia guthurwo 2027 ngainuka ndi head high proud ati ndarutire wira ndagerirwo ni kuruta ihinda riu ni undu wa andu akwa na generation ire roka thari college ire turaka ni ndiri hindi ona rimwe ngaikara thi thomere kuu acha ni nyumite rimwe yo tondu ndi mukuru na aciari ndire wiki no ni ndamenya ni ciana ndirakira icio i primary na ni njui itikahe kura tondu arĩa me primary matikĩrĩ na kura na arĩa me secondary matirĩ na kura no nĩ ndamenya atĩrĩrĩ I'm a leader for this generation and the generation to come asante na nĩguo Ruto araria nake mũndũ ũgũka rĩu gĩtĩ-inĩ gĩa president eharĩrie tondu maundu maria Ruto ekirite thirikari-inĩ ĩno Ruto ekaga maundu long term ndeka short term nikio ona mathiaga kahora makana ta matararuta wira makaruta rĩu kwĩ hĩndĩ 2024 SHA yahanire kundu guothe nĩ kĩrĩro nginya Gatundu North iti njega na nĩ marĩ kundu guothe nĩ manjĩra yayo ndĩraruta rĩu ũhoro wa system ndwaragio rĩu kwaragio ũhoro wa amount ati uma na milioni biru warĩhĩrwo merĩ rĩu kwaragio ũhoro wa amount ti ũhoro wa ma ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma affordable housing gũtirĩ mũndũ auga atĩrĩrĩ atĩ njeci cia kahawa gwakĩtwo nyũmba cihũrĩte kũu iria ikaraga kũu thĩinĩ na gũtirĩ mũndũ warikana ku address ũhoro wa rĩrĩ nyũmba iria irakomboragwo kahawa wendani nĩ njeci igũtigwo i vacant tondũ njeci nĩ iraingĩra thĩinĩ njeci cia DOD haha tũrĩ iria ikaraga harĩa TRM kũringana na TRM he nyũmba ciakĩtwo hau nyingĩ mũno cia affordable housing okay nyũmba iria iraumaga 8,000 iracoka 2,000 kana 3 tondu akombori aria marakomboraga othe maracokio kuria magirwo ni gukorwo no to moyo kurahinyirika mwecimu tondu moyo ku nake ni agire riri kuhuthira hakiri ingi tiga cia kugura mugunda na gwaka broti ndi umwe ni ndi umwe wanyita JKUAT maraka 20,000 units ku thiini KU the same thukuru ciothe the same actually thigari nginya thigari turaciakira kuria ciri guikara ikuruta wira na cost ya nyumba nĩ kũgwa na tondu nyoni ndĩona mũrĩ andũ anini rĩ mũtingĩmenya ũrĩa aciari maiguaga ũkĩrwo nĩ mwana ũmuongerere mbia cia rent Nairobi gũtuĩkĩte atĩ 2 bedroom banga-inĩ ĩrauma na 70,000 na ti kũgũra ũragũra na ti mortgage nĩ rent nĩ mbia nyingĩ mũno na tiga Ruto ũraingĩrĩire nyũmba ĩyo nĩ kũrĩhwo nginya tarĩu haha Westlands na Lavington ĩrarĩhwo 200 300 na 2 bedroom na ti kũgũra ũragũra nĩ gũkombora tondu rĩu andũ matiganĩirie na nyũmba ĩgĩtuĩka nĩcio biacara basic needs itiagĩrĩirwo nĩ gũtuo biacara o ta ũrĩa mũndũ wa Nyandarua na wa Narok ndarĩhagio waru ahetwo bataraitha subsidized agacoka akĩendia waru ciake ndarĩhaga igoti na basarĩ makora-inĩ marĩa mbere na gwĩtia bara tigiha rũciũ tũgĩkĩrĩkia rĩ rwĩmbo nyendete mũno nĩ ngwĩra ndĩ mũhonoku njĩraga ũguo ĩtiguo rwĩmbo nyendete mũno rwa mũtumia wĩtagwo Jane Muthoni rugaga atĩ rĩtagwo ti therũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria mainĩte na rĩrĩ mainĩte na Josephat nĩ Karanja
Etagwo Josephat Macharia. Macharia rwimbo rwega muno. So tuthake tutige na rwa mutongoria maga na iguru ru tugathaka hindi ehe rwa kanitha wa Idiri uguthaka gibungo giki kimwe tu mutongoria maga na iguru kwi Ngai ndauma kwenda-ine kwa andu ni niguo tukenya andu a Idi hanini gibungo kimwe tucoke riu turikie na ndithero ini na gitio kirene muno ini na kuu niko kururia riu rwa tithero Ngai ni dedication kuri andu a Gatundu North kururia digital team ari othe maratuigwo mitambo-ini na andu a Kenya andu a Central othe na ithikiriria na aria matuigwo mundu waigua ahitirio ni meririo twariari aturekere ndukumera wate mwehera mbere ya banga ni aturekere ndiwe gitukari uria arenda gwika atia aenda kuigua no nigukwite ni ndugamire Gatundu North na South tondu riu atongoria magithie opposition na ni ndi thirikari-ini riu ni Kenyatta Mheshimiwa Kawambe nda muthani aguka muthenya wa muikara hau tucira ukimugeithie mwene no ndimurugamirire you know your brother na wana mugathe Rigathi wa Gachagua mugeithie muthu ucio ni acokanire Gikuyu muno ni muthuri mwega no kana ni kumuhe ngoga ciake akiguaga na gutiri mundu ngwisi ule watuika deputy president one term MP by the way ati uthie bunge cokia nyageretie muno mundu wa gwituma tae ona gathabari gaku ni gwituma no mutheithi matigacokanwo na Ruto aya ni tuteithikite muno na kuhitania kuu ni atana maofici ndiaragiria Ruto uguthiite wega ona thirikari ndiakoragwo kuo kangiragie muone aikare okuari na matigacokanwo nigetha na kungihoteka athio guo marathi na magwe githurano makorwo opposition tutigwo thirikari-ini at least mwana wa muthini one mwago athirwo ni hunyu etuega tondu ni niki tuigwo uri araiguage thiini ena ndege rathia na ndege cia jeshi mena Ruto makiriaga makinyuaga ona guo Ruto ni araiya atura ni araiya ri atwire Ruto maraiyite cigara menake miaka iri marari office na ndindigwa Ruto ni araiya atwire aramuyire cigana echia wa budget to Ruto ndagiuka kuye mwenyewe no nginya ciikirwo budget-ini amwire mayire cigana macoke mari othe Ruto Rigathi Ndindi mandikire utonga morotana andu othe morotwo o mundu gwe aingirite no tonga uriku na thaici enaki hau ni hega na he andu marakonwo mbia aria mararugama iti ni mahitia manene kwiyona ukirugama MP Gatundu North na kiama kiria mwina kio ndikugweta kiama giothe mwi candidate ana so automatically mugathi nomination na automatically ni umuka heo tigiti ugwa cia giothe ni amucie oko ti mucie oke utuge candidate wako wa independent uguti ndoki na andu kiama ri na ndwika no oka heo ri kana tiweri na no mwene kiama urahe mbia ri wanyita mucoke muruti andu mere atiriri mubunge wothe wigitiini umuthi arihaga mwene kiama 30,000 per month omukuma mushara-ini wake yes itinagirio ni mbunge uguo mundu kiama ahingura ri umenye ni biacara ahingura yake so ndio kugona mai one term tondu matiri mari za UDA marihaga Ruto per month imethware haga Ruto per month the marihaga Ruto per month okay na ndemera atiriri oko wi wa DCP ri resign UDA yes wa resign to with you by election tawo matangigitikira uguo ni UDA wanyita na nyitoro na niguo tugucenjia katiba riu na katiba ikauga atiriri taruta ni independent ni nganitio kuingira kiama ingingira kiama giothe ndatigiti iyo ni katiba yugite riu turenda riri ona yangiri ndugakorwo wi wa UDA na uraria cia DCP katiba yugite utegiti ndungi advance interest cia kiama kingi na we wa kingi uguo niguo katiba yugite no tondu uragitigira muingi ri na muingi ndui ri ndorumirire muingi na ni urukurumirira muingi ria muingi uthiite kugwiria mukagwe muri othe wairu rugamie muingi haha umataririe maundu aya
muthamaki aumaga iguru yes na auma kwenda-inĩ kwa Ngai yes mutongoria that is yes thikiririe remix ile ya one man kana original mutongoria imagana iguru kwĩ Ngai no imaga kwenda-inĩ kwa ni muthuri athuragĩrwo na nĩ Ngai akamũrwo ke tugerie ici ciothe ciha mutongoria magana iguru kwa Ngai ndoi maga kwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo ndani Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria utongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nĩakinye nĩ Ngai ũrathimanagĩra ona gwĩtĩrĩria nimeguthie YouTube maigue yes haya riu tukumagarie na ruru rwa witagwo titherũ Ngai yes haya mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ ũraihanĩrĩirie na meciria maitũ yes riu nĩ rwĩmbo rũrĩa mheshimiwa special dedication to Gatundu North constituency Mount Kenya region na Central Kenya na kũrĩa atongoria itu othe me hamwe a mĩena ya erĩ 2 term na 1 term na family ciao ciothe asante sana yes ũgĩ na ũtukũ mwega yes mheshimiwa